Today Christian have become so lazy. Matire hoera, urehoka mundu akuhoere. Even acio mahetwo kiheo kia intercessors. Some are very, very dangerous. Na intercessors ingi matithekaga. Maturaga hindi ciothe me serious. No ngithaka na intercessors acio no makuninire nginya kanitha. Nginya muci waku no uthire. Yes. Todo angi magarukaga magatuika tiko intercede mara intercede magatuika arogi. By the way ni rumaigwa mundu ena ageni kaugaga kurwa kau ageni ni mathinjirwo. Ndiraigwa. Avo anywa mwite ijuothe tondu akuragia ngoro. Atirira mwita tulianire gakuruwe. By the no gaburinde karianagirwo. Kurega guthii uguo niki by the. Ya wi agatinjega we. Tinjega. Ai by the way haura. Ndretire ciana ciakwa hau turarianira gakuruwe. Ono ngimero ugu mangikiura. Nui Simon twarie mere iho. Ihiko ici twaragio horo wacio ri. Divorce no ne itonga ciekaga divorce. Atheni matue divorce. Rezo ru tue kaine. Atheni ukora rucine mutumia ni orire na nguo. Ona hende no na kwina cira ko tonda ri. Ko tonda ti ya mwiri ukora barafu-ine. Ko tonda ni ya indo. Okay. Mukono inda ciragirwo. Utiri ya ko tonda. Ona ndatunyaragirwo nyamu ino itagwo atia. Eno heanagwo ni permit. Ni permit. Ni wira ukoragwo wi muritu. Na ni ho ndambiriria na muriithi. Mundu uria wihokeirwo uriithi na Ngai ndehokagira andu mena itheru. Okay. Asa ndehokagira ihe. Kuriithia ona wona ihe ikiheo rira ireithie ri. Ni hari mundu uria munene. Niguo. Uria wihokeirwo no wakainukia ng'ondu icio. Ona in real sense ona ihe cikiro cithie ruru no cire miss ukora ni cikamire ng'ombe cia nyua. Mundu muhonoki ndarabatara kiama. Even without a miracle you serve and believe God. Very true. Nona? Nema. Ni ukiona mundu rumirire muhunjia wa ciama ri. Bota ale marumirire Jesu ni migate. Ni mundu munini muno kiroho-ini. Niguo. And and why don't believers get healed? Niki gitumaga andu aria metikitie matihonaga na matiamukagira ciama ta do I call them pagans? Those people non-believers. You know this is why. Evo uzio da koro ko nairo uzio fore revo no. Athiaga gicagi. Aka make sure ni agura ngoko njiro. Agatuma asas magathiaga mbere. Yagwetwo gukura andu maramenya ndu. Ngoko njiro. Gathiko imwe. Ngai marutaga wira ucio tuko. Riu oka kuhunjia. Aga oacio no megutumwa magathi magacithikoria. That is witchcraft. Ona he muhunjia ungi wekire atiriri. Akimenya ari na crusade he kundu endaga gubanga crusade. Tuge for example renda gubanga crusade Nyeri. Akira kada iho atiriri ndrenda uthie Nyeri handu hana. Wetue muguruki gwa kahinda ka mieri ino. Ndikurihaga o muthenya. Wanyita? Muthenya uria ngoka crusade kuu ri ni ngakuhonia. Otigo tuika muguruki. Nake tiga hingura kanitha kuu. Nda kugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndigwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thikũ 4 urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno. Ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutiri kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha. Mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka
neighbors wako hapa, sio kubahatisha. Wethike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ugienda guka ofisi ci haria Thika, ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building, uke ku third floor room 302, ukinye ofisi ya tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukugirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed. Uko karibu sana na muharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwa murata wakwa. Asanteni sana. Hello guys, hello, how are you doing? We are here. Muthenya wa muthiri tuoka hatu na Bishop Shama kama kawaida. Tukoretwo tukimurehera tafarira njega muno na andu magakorwo magikena muno. So twi haha muthenya wa muthi tucokie ciuria andu moragia na ninyonaga andu aingi makiuga Bishop Shama is full of wisdom. Uwe ugi ucio nituko wigua muthenya wa muthi. So muko karibu sana na mukiigwe mwe haria hagirire. Reke tugeithio ni Bishop tucoke tuthi na mbere. Yes, I'm okay. Yes. Neroreri. Mwathani agocwo muno mwathani. Kumio Ngai. Amen. Eni. Kwana atia? Ni ndirio kuwega. Eni. Jesu ni mwega. Jesu ni mureithi. Wa mburi ciake. Arithagia nginya thia. Tomburi. We mureithi ri. Ungiiga mburi imwe citwe thia ri. None me ya miri we kaina inanda. Niki? Niguo yana kwa gukwihoka. Thia ndihingagirwo. Thia no igacoka githaka. Aya, ono ngimehingira miaka igana. Necaragia kanya ungiiga maguru uru ikuhituka nawe. Ni nyoraga. Guhituka nawe. Ono no gokega kurugite hua. Kaba kau ni kage maguru gakiura. Gatihokaga. Riu mutino ria muru ni ukokire mureithi. Na gatagate gwi na thia. Ni mutino. Ndekanora. Okay. Okay. Jesu gire ni agatuhe areithi. Na wira uyu tigo cagura mundu acaguraga tondu no waremwe ni wira ungi. Tigo cagura? Ni Ngai witanaga agakuhe. Tondu ni kuri social worker ni mundu rutaga wira tondu ni athomeire. Niguo. Ena ugiriru thiini wa wira ucio. Tutuika mureithi ni ritana. Niguo. You become a shepherd. It's not an easy thing. Niguo. Riu mureithi wira wake uria ahetwo to kuhunjia. Ungiciria horo wa ngondu cietagwo merino. Gucirenga manyoya. Na gucirenga mahungu. Niguo. Itikarware foot and rot disease. Niguo. Na kumenya riria irabatara kuria cumbi. Wira ucio ni ukiri muritu. Ni uko muritu ti wamba kureithia gwaku mucii ugacoka ugakihokerwo ngondu ingi. Okay. Utambite kureithia gwaku. Ungihokerwo. Niguo. Na mundu thakaga na mureithi ri. Amenya akiriekaga. To mureithi akoragwo acuritie moyo wake muti iguru. Mureithi ni mundu wa kuheo gitio na wiko mutiratwara no kamweherera. Niguo. Okay. Mwene urio muhete wira ucio. No akugere ngero. Okay. Uture wina thina muingi muno. Koguo andu aingi magayaga irumi ni tondu wa guthaka na areithi. Okay. Na to guti mundu we barometer ya kumenya ni mwite kana utimwite, the best thing ni kwehera. Ningo no muhetania na pastor igwe ndurarathi mwehera. Mitugo yake ungiona ndirathie wega. Riu horo wa mitugo tigana nayo. Niki wa mbere Ngai ndaroraga mitugo, aroraga maguta. Ya gwitiriria maguta ni uguo. Aya. Ndaroraga mahetia. For real? For real, he doesn't. Aya. Aroraga the anointing. Okay. Na riu ri mureithi ri ni acarabu kuri mwene. We no woka mucirithia no woka mutwira. Na cira wake ukiri muhiu gukira wa ngondu. Tondu kwanza umenye nginya ni ahitithirie ngondu imwe. Ni ona kiugo kirakiugo ri okahitithia kamwe gatutu agekirwo githii ngingo na mwisho ikio jehanamu. Niguo. Riu gwikirwo githii ngingo ni wira muritu muno ucio. Yoke on your neck. It's a very bad judgment. Niguo. Koguo twira wa kwenda guthaka. I've seen people because ni undu wa kwaga kurutwo makigera raini iyo ya gwiciria tondu no ahote kuga the Bible says no ahote guthaka na mureithi tota guthaka na thoguo.
Okay. Iciria ati tondu wagimara riu ona ni uretwo baba muri rika rimwe. It doesn't go like that. Wewe baba wewe ndio amenyora ni njititwo baba. Na ni ngwenda tugeithie Wambui Caroline kuria Jeremani. Okay. Town yetagwo Worms, no mamitaga Worms. Worms. Na muthuri wake Stefan. Okay. Stefano. Stefan. Oh, Stephanie. Stefan. Oh, riri ngidio na ngutamuka. We no hote gutamuka nwe muthomo hanini. Reke guthomere Wambui Caroline from Worms. Worms. No, the Worms. Stefan. Shumasha. Shumasha. Wageria Shumasha. Aturekerea gikoto tina pronounce wega. Niguo. That's who she is. She's a great woman. Niguo. Aumite Hakimende. Oh, haha. Oh, Hakimende. Okay. No Stefan tu aoku. Aise one Mujiremani. Guyu kujira ati Stefan umite Hakimende. Tuikarite thi na oguo tukarianira. Okay. She's very good lady. She is a good mother. Wow, that's good. Good mother. Ngai ni akona matigari make. Niguo. Okay. Macio matigari. Cia matigari. Okay. Ukorwo iburi tocio no gakorwo wina umundu. It's God. Niguo. Tondu andu aingi makiumaga guku magathie makagaruruka magacenjia. Niguo. Okay. Ndui mucie ukuaga ngaguro. Ndaria ndeto icio ndu akinyita ni ate. Na ni atithikagiria ni atwendete muno. That's good. That's good. Yes. Ona ni ndamugeithia muno mageithike me haria mari. Eni. Na haria andu maranjirire ngugeithia muno haria Naivasha. Karagita Public Beach. Karagita? Karagita Public Beach. Aya ni kuri beach ku. Nene muno na ni kwa andu mathia kuria thamaki. No radiga. Reke ngwire. Matwendete muno. Niguo. Na hu Karagita ri ndahamenya. Na ndiraheagwo boti nguo buri. No rarega. Ndarega. No kauni ni ndigetigirite onani. Gatika tire mwa. Wata guthie kagaruruki. But it's a nice place. It's a nice place for recreation. Okay. Ugikorwo wina ma stress makuthi hau ni mathiraga. Ni nguthie na hau muthenyo ndiwa ni kuri beach na hau. Ni Karagita. Tuthamaki twega muno. Na hau ni hatega gututhamaki. Hau ungikara ngogithiaga ri wa ni ukuhiga. Niki ni undu wa kuria makini hea mundu ndona ndina ugiwe. Ndu wangato. Ni kuria thamaki. Irio ngiria guthahage ta ngurwe. Tairiku. Tinja ngurwe. Oh. Tuya gwitagira ngurwe. By the way ni rumaigwa mundu ena ageni. Kaugaga kurwa kauga ageni ni mathinjirwo. Ndiraigua. Abanywa mwite inyuothe tondu akuragia ngurwe. Atirira mwita turianire gakuruwe. By the no gaburi ni karianagirwo. Kurega guthii uguo niki by the way. Ya wi agatinjega tinjega. Ai by the way hau na. Ndretire ciana ciakwa hau turarianira gakuruwe. Ona ngimera ugu mangikiura. No gaburi na kaguku ni ukuigua. Na niguo cambanya meyo. Kanjuria menyeire ku. No ndi njigua arenge mucingo ni mucingo. Ukaigua haria kararugirwo. Nginya ugakorwo wi tempted. Turari horo akiri turakuruwe. Turari horo akakuruwe. Na by the way na nguruwe ndirutaga igongona. Uria kora kathuri. Agikuyu. Okana nguruwe ya mwiri umwe. Mundu uyu waikaranagia na nguruwe the prodigal sari arenda hinda irito muno. Ikaria nake ndu ndi kumenwo piu. Uthite kirathi gia kurianira na nguruwe. Na niguo ciigikona gwitokoyania. Nguruwe ni nguruwe. Na Biblia yugaga atiri thini wa Thimo 22 verse 11. Ota kipini gia thahabu gikiritwo iniuro ria nguruwe. No guo mutumia muthaka utari hakiri atarie. By the way niguo gikiritwo the golden ring gikiritwo tono igitwara gikuria takatakaini. Ni mutumia murathimia gatungwo ni Ngai akakorwo na muthuri muhoreri muthuri wendete Jesu tari maundu maingi no mutumia ucio ndaramenya. Rui Simon twarie mere iho ihiko ici twaragio horo wacio ri divorce ndo ni itonga ciekaga divorce athani matiwe divorce rezo ruri tuwe kaine
athĩni ũkoraga rũcinĩ mũtumia nĩ ũrire na nguo nĩ ndigano rĩo rĩrĩa ĩrathiĩ ona ngĩkona andũ magĩcirĩra mwĩrĩ rĩ actually nona itonga ona mangĩhĩtania rĩ ũiguaga mũtumia akiuga ndirakoma guest room rĩu we arakoma nyũmba ya guest nake mũthuri arakoma na hau mambe magĩe na time ona hĩndĩ nĩwona kwĩna cira kotonda rĩ kotonda ti ya mwĩrĩ ũkorwo mbarabu-inĩ kotonda nĩ ya indo okay mũkũnũ indaciragĩrwo gũtigia ya kotonda ona ndatunyanagĩrwo nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa ĩno ĩheanagwo nĩ permit he mathiko njĩrĩga gũthikana ma gĩthemba ta kĩu ĩ mũthigari ndathikire mũthigari ũcio ndathikire arĩ na atumia atatũ na akuire akĩrugĩra how na aya nyũmba rĩu kana nĩ akĩendete kũruga ti kwenda nĩ othe kwaga kũmũigua na nĩ yake na rĩrĩa akuire rĩ nĩ marenda indo ciake rĩu niĩ tondũ nĩniĩ ndathiaga gũthikana rĩ ngĩkĩigua kamũhwa na nĩ tũthire mathiko-inĩ tĩ mũtumia mũnini agĩra kotonda okay rĩu nĩ kwamba gũthikana ona gũtarĩ kũrathikanwo makinyire ũguo ndwarĩte mwĩrĩ ngĩmera maũndũ nĩ twagarũra rĩu makĩrehe kotonda rĩ nĩ mũcokia wa ngatho rĩu ndangene mwĩrĩ wĩ mumbĩke nĩ mumbĩke ĩcokaga gwĩtia another process nĩguo wakumbũria require a lot of money na maũndũ ma rigo nĩguo tondũ ũngĩhĩtio ũthikũrie mwĩrĩ ũthikĩtwo that is a criminal offense okay njũru mũno Bishop nayo kĩrĩ mũgi aikorwo hau no atengatengeria maũndũ ũguo ĩguo twekire wanarũona na rũmenya na rĩu atumia atatũ matara kũrugĩra rĩ ti kaba ũkĩmate ũhiki ũmwe mwega rĩu nĩkĩo nĩ thĩna mũnene mũno na arũme aingĩ tondũ kwa sarume matiendaga kwĩrwo kũgĩa na mũtumia mũiguane and you know what 90% ya ihiko iria tũraria ũhoro wacio rĩ aingĩ matiikaranagio na nĩ wendo nĩ ciana ona ti ciana kana gwĩtigĩra andũ makuga nĩ kĩrĩa kĩho ũngĩhiũkia no watigwo okorwo nĩ kanda rĩngĩ na mũtumia tondũ we wĩra Saimo andũ arĩa thata cio ũhoro wa marĩ nĩ marigagwo nĩ atĩa tugaga twĩ haha twĩ nawe mareha no tũgũthiĩ tuna mbere kuga tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekwenda kũhĩga nĩguo niĩ ngĩhikia Esther ndeciragia nĩ mũraika Thari ũndũ anjũragia arutagĩra ũira magũrũ makaga hinya Ngai arokũrathima aratũracĩkĩria ngoro yaku tũracĩkĩria mũgũnda wa Eden ndatũraga ndĩciragia gũtũra atĩa tũrekĩtete atĩa ndigicũkagĩria tũreciria mũgũnda wa Eden ira mwaki na hiyo cirĩrĩmbĩkaga ta mwaki na araika matũmwo maumanaga nawe mbere na thutha ũmũthĩ na ti atĩ nĩ kũgwagũire ũira ũcio ndiwonaga nĩ gwĩtio nĩacenjirie no by the way nĩ nyonaga ũguo tondũ ona tarĩu ona niĩ na Maina tarĩu nginya rĩrĩa itamũikĩtie rĩ nĩ ndatugagwo na njĩra nene mũno tũmessage twa wendo nĩ warĩ mũthenya wa campaign no rĩu thaa ici warĩ wa campaign na Maina hau nĩtũkũrora rĩrĩ ya campaign ta ona hĩndĩ ya thirikari ĩno ĩkwĩka campaign twereirwo maũndũ maingĩ mũno rĩu tũtiagĩrĩirwo kũnegena tondũ maũndũ macio twereirwo nĩmo tũrekwo twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra mwerũ mũikare mwena mũcamũro mĩcamio ĩtĩkĩrai rĩu hĩndĩ ya campaign nĩ mũingĩrire box rĩu ti hĩndĩ ya campaign andũ mamenywo ona arĩa maranegena campaign yathirire nĩguo na ithuĩ rĩ twĩ nawe tũkoragwo thĩinĩ wa thirikari ĩtagwo AGIP kĩama gĩtagwo AGIP any government in power nĩguo koguo ithuĩ tũtirĩ ho twarie ĩrĩa yoka tondũ gwĩka atĩa what are you going to do nĩwanegena then You know, when you complain, you lose your dignity. When you complain, you lose your dignity. Tona kana andũ nĩ mũndũ mũgi. Na rĩu nĩ kũrĩ andũ meho mũndũ ũcio o mũthenya okĩraga kũrumana ta ũrĩa no okĩraga kũrumana nĩ Goliath okagĩra kũruma Israeli okĩraga o rũcinĩ kũruma thirikari mũndũ ũcio rĩu nake akĩmũrora karigwo atĩrĩrĩ ona wĩra ũrĩ ruta thaa cigana Baramu wamũgana mathiĩ kũrumana makauga marathimwo niĩ rĩ ngoretwo ndĩ gũkũ thĩ ĩno hĩndĩ ya Kenyatta ndarĩ o kahĩko haiya warĩ kuo ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta ni 1978 rĩ ndarĩ o kahĩko gĩwe oko ndarĩ na kĩremba kĩa ndũire ndiarĩ ndaigua no marũrũ ainaga maĩ no marũrũ matirĩ matigakũrũra kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua twathiĩ thoko maĩ nĩ marũrũ aurũka rĩ gũgĩũkaga etagwo gacuria
Ndio ndiyo. Ni ucio riu ucio Toroitich. Reto ruri ari hinya ko kiramwe. Twamwitaga Nyayo. Moi. Edi Moi. Etagwa Curio. Etagwa Kamcurio ko uguo ria mbere. Maritwa kubatithio ti hindi andu matuika Johana mubatithane kubatithania. Thiku cia kare marabatithanio muno. Ona hindi no mabatithanagia. Mabatithanagia. Wajiri ukibatithio hatari mai. Ici twina Kasongo. Mabatithirio maritwa. Twina maritwa maingi muno muno. Maingi. Riu ucio arikia kuma ri. Ugiuka mundu gwitwo Moi kwa miaka 20 na kindu. Ugiuka uyu gwitwo etagwo General Kelimo. Na gari mubatithie. General Kiguoya. General Kiguoya. Emilio Kibaki mutigaire. Na githuri ni fane metagwo Hayati. Matietagwo marehemu. Hayati. Muthamaki etagwo Hayati. Marehemu ri ni athini. Ndore nginya ritwa marehemu rina. Rina kaundu gatariku. Yani ni taka masekete. Acio metagwo Mahayati. Mahayati. Hayati. Riu ri tuma hau ningi tugioka Uhuru. Andu acio theri nginya wikuo ri utiri wana ndehere kindu gia kuria. Riu ni ndigia gwika maundu makwa ndumirire andu thikirite uguo take kamurigo gako tware kwa Bishop Chama. Ndu ni onoraga andu ugatheka wona ati andu mathire wira no mathire kwaria ndeto cia muthamaki. Na ukiuma hau ro kwa wena stress. No kwaria mahau Bishop ri. Ona no kuona ukore economy ni njuru no ko ringi andu no marute wira ringi focus na wira waku utige kurora ati muthamaki ri wenda ni mugikuyu kana wa kwanyu. In fact, let me tell you, be honest. Ona kurigania na mundu ta governor ri ati rumu haria wake tamurigania na governor utiri ndugiteithika naguo tiga kurigania ona kumenyana kurigania kwanza mungirigania ndwire Ngai ni Ngai jehereria tondu no wona thina hau no utunywo. By the way muhaka utunywo hau gutwike ni he guthondekwo kindu. Ni endi ni wirwo ngihinguria riri. Riu kaba uteithio waku wihoke Ngai. Kaba uriganie na mundu wa Ngai to mundu wa Ngai ri ndangikuhahama ndangiguthinia. Na ndiraria genuine mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai genuine. Tondu mundu wa Ngai ni ari tha na ni ari thoni. Niguo. Riu ugikorwo nduri thana nduri thoni nduri mundu wa Ngai. Niguo. Koguo still ona kuri maundu macio mekikite gutiagite matigari. O ta hindi ria mundu wetagwo Elija riria ciragia kwigera ngero akauga riu nie no ngwita. Kwanza ria rita ria muga. Ni no ndeite. Akerwo ukirorie no nywe. To ni uguthie rugendo ruraihu. Niguo. Na akirwo ni kuri matigari. Ni kuri anavi 450. Mahithitwo ngurunga na tereciria nowe mahithitwo mataina merire mihianano na mahithitwo ni Obadia. Riu every season every wilderness Ngai ndagaga Obadia. Niguo mari ya mugate na nyama nicio cietagwo hamburger. Ngai ni ambaga icio baga Jagai. Original ya jo ciumite Jeremani. Riu Ngai ni ameka gicua ni arehe provision. Na niyo yetagwo mana hindi ria ciana cia Israeli ciarĩire mana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalm 78 yugaga marĩire irio cia prepareagwo nĩ araika. Niguo. It was prepared by angels. Imagine ukĩrĩa irio preparedwo nĩ araika. Ciumĩte igũrũ. Irio icio iti ndũgathake na cicio no takĩagĩrĩirwo nĩ kũhũta. Ona mĩgate ĩno mararĩa rĩ na thamaki rĩ no mana ma mũthemba. Nĩ ma. Na Jesu akiuga ciatigara onganiai. Na niwe mwene na niwe wakomandi irio ci koguo Ngai ndendete witeki. Niguo Atutwite steward uria wothe tuhana we steward ni aramati no arori kiria giothe wina kio wi murori. Niguo koguo tondu tutigutura thino ta ihiga. He maundu mamwe Simon ungiciria angikorwo ni witiaga uige mwitio kando ta mariku wiciria ati tariu miaka igana rimwe kana nyumba ĩyo wĩtĩaga nayo nĩ ũgakorwo kuo ĩgakorwo na andũ matakũĩ. Ona nĩ nyumba ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo mĩaka igana rĩmwe ĩgakorwo ĩhana kĩgĩgĩ nĩ ũndũ wa nyumba iria igakorwo ciakĩtwo. Maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Niguo. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra na nĩkĩo twĩhokaga Ngai. Tondũ Ngai nowe ũtacenjagia. Very true. Tũrarĩ na mathiko mũthenya ũngĩ ma mũndũ wĩ gatũ mũno. Pope. Pope. Yathikirwo. Twarĩ na mathiko make. No cio rathira na ndirio mugio uguo ni hindi acagurwo. Ndarigwo kai macaguraga andu akuru atia.
by the way Pope Masago ndirona Pope mwanake gutire mwanake no riu no ko mwanake ne ukorwo na meririria makiria no riu muthuri ucio mukuru ni arikitia maciara no ona ti maciara mataki ni mahikanagia kweli matikanagia ni riu hau ne haritwe tutikwenda kugarara-ini tondu riu hakwa kiumbe ne kenemo tondu ni kwima kunene muno ndugathake no yani miaka iria we urabatara kuhorera niguo uraheo wira kwima kunene bishofu nawe riu tatha icio ngeambia kuria ati majukumu ati urorege kanitha uneyo kanitha ta 50 ni urarora ri ni wira ukoragwo wi muritu na niho ndambiriria na muriithi mundu uria wihokeirwo uriithi na Ngai ndehokagira andu mena itheru okay asa ndehokagira ihe kuriithia ona wona ihe ikiheo rira ireithie ri ni hari mundu uria munene niguo uria wihokeirwo no wakainukia ng'ondu icio ona in sense ona ihe cingiro cithie ruru no cire ukora ni cikamire ng'ombe cia nyua ni cinyitire mburi cia hinya kino kimwe tu kihokeirwo kiria kiarehire kiari huka kiriko giki giatio migate 5 na thamaki ni kurithia kiarithagia kiu kweli giathiaga gukihe kiu gwiciria giokaga crusade gigathondekerwo tuirio gioke na tuo giokite o crusade kaine giapakiirwo thamaki igiri na migate 5 gwiciria nyinare gitonga no history yake kiu ni yacenjirie pio tondu ndungihonia andu ngiri ithano by the way aterafu Jesu na niki gitumaga twae gutariria uhoro wa kihi kiu history yake no kwanza kiari kihi land kihi by the way no nginya korwo Jesu ndangigitigo uguo na kwari andu mari ku tondu agikoo ni gukua giakuite ri gutiakire andu mapakiirwo ni akao rigu no Jesu ndahutherire andu acio ahuthirio ucio wa kihi kiu na nginya tutire tware akio nginya kigituika ithe na gwisi kihunia ngiri ithano gitigwo uguo giatuikire millionaire gitigwo uguo ni ma hau tondu mundu wothe weheana kwi Ngai ni ekiraga kindu thiini waku Ngai ndagutigaga uguo ni ma unaona na nikio ungitwo ni Ngai tiga itheru niguo because Ngai ni ahotaga na saimo favor ya Ngai ingigwa iguru waku ona gicungi no gikue mai gicungi iguru gikuka ndamuziga gwa kando andu makagega. How do you attract God's favor? It's very easy we ni gutuika murata wake oguo tu just become his friend na Ngai akauga ati ni agiaga ndundu na arata ake but when you are a joker Ngai ni egukwehereria to Ngai ndo itheru ndendete itheru na nikio maundu mari ekaga with finality ekaga undu agacokera koguo ni aracaria andu aria serious niguo andu aria mekumwihoka na mamutue Ngai because uri ukumutua niguo egutuika you see that koguo ri and you know watuika murata wa Ngai ri miracles and signs are food for non-believers ciama na moriru ni irio cia andu aria matetikitie koguo we watuika murata wa Ngai ndurabatara kuona kiama nigetha witikie kwi Ngai niguo ndurabatara Ngai akwaririe kiroto-ini ona ataritie we ni umutuite Ngai niguo no ndu cio wika ni utumaga Ngai eke maundu manene muno ni gukwihoka you read in the book of Hebrew chapter 11 yaragi horo wa njorua cia witikio ati uyu nuhu ni undu wa gwitikira miaka igana ria 20 gutura akaga thabina ate gutuika discouraged niguo na agacoka akahunjiria only 12 people thabina yatonyirwo andu anana we mukana anake ake na iritu aria mahikite kuruku no riu he mutungatiri ungi urenda ashirika ingi ugecira niguo wina Ngai. So when God trusts you that which he has trusted you no tuike mwihokeku he will take you very far. Okay. Na kiama kia mbere kiria Ngai ambaga gugwikira we ni gugu transform agaku own akanjia gukuhuthira tondu Ngai ndangikuhuthira atakuonete no nginya ambia kuona arikia gukuonire riu ekirio ririaga niwe when the Lord prays and he pays the bill ni Ngai and I always say God divine providence is a confirmation God is with you. That means adu mage struggle standard yako ni abatiretio. Okay. You don't depend on the pay slip because when you depend on the pay slip you become a slave. Okay. That's why adu igire uhoro wa gwitikia Ngai mare mane kumwitikia ni tondu riri urathie na kuona urathie na kuigua ungithikiriria report iri andu maraheana all over the world ni discouraging
nona and when you have God you have faith niguo ni witikitie undu ria wi hinya muno ni gugakinya kwa Ngai kana ni maisha maturaikara ma ni mo mehiraithi niguo na Ngai agiaga gukuhe irio cia andu na muono weterere nerekanetie nawe so when you become a friend of God you wathikagira no kamuigua niguo na ndungienda guikara gatagate ka andu atendi makaridei andu manyururagia mamukaga Ngai niguo nona akuhuthira ni witikagira tondu twetagwo co-workers we work together with him niguo wira uria turutaga Ngai no ahote gwika na ugaciru munene muno within the shortest time possible na nikio kuona na Sodoma na Gomora raika aria matumirwo makozire havoc tondu mathie they never spared even infants nginya aria mari na mahuothe ni makuire what so, yes in Genesis 19 it talks of great catastrophe that took place in those days of Lot marikia kumagario we na muka we agituika ihiga ria cumbe muka ni kugaruruka Ngai akionoha itura riu umuthi Ngai gututua miro yake ate ni ithua rihuthagira is a great privilege is a great privilege ate ni atutuite turuta wira hamwe nake na ungikorwo ndi uhetwo wira ni Ngai then you don't behave like a tourist you have manners tondu mutari ndari hadafu guko ni agukenui na konda ikaraga enui ego kana binoculars akigucagia mbica iria njoru agathie gucambia mutari ndari hadafu kuu ti kwao by the way ona ningithi handu itaramenyo taru hendi ndathiite Mombatha njoroge kuna vest no ndiguku ndingikara ngitekera na withu tutiri atari watuika muruti wa wira hamwe you become an ambassador na ambassador aragia uria iguru rirauga niguo ni kuri mukayo munene muno andu makoretwo naguo woria Ngai aragia niguo Ngai aragia tumenyaga ate ni Ngai uraria by the way how do we know Ngai ndaragia na mugambo uria tungiciria na kwi hindi imwe Ngai arorire akianjia kwaria kuhitukira nginya ndigiri akiona nima very true akiona para mudara road ita ko road amenya ria kurathi niguo Ngai akioya ndigiri and you know that's a very extreme way imagine te fude kwa we bishop ndorete gwathikiire ndakuremera kana riu kihitukira hari bishop utuirio hitukire hana ndi ndakwariria ndugakire hau bishop yes ungika athia ni ukuritohirwo but all domestic animals not even domestic hakuhe nyamu ciothe tondu ona rongo noti ikiripuka ri nyamu ikoragwo ciohorete igakorwo mairu nyingi muno ni ikoragwo ikimenya nginya wamboi muriendu ni ithikagiriria ikamenya kwina athi quick ona nyoni ikimenyaga kwina ng'aragu iroka ikora tondu Ngai ni aciikirite thiini wacio agaciikira kindu gitagwo instinct ngwicire tondu citiethahitie mundu nake tondu ni hathahiri atakimenya tungethia horo wa gwithahia ri no tukorwo tuhititie tondu ri ngimenya tingero eri egeraga kuri no hiti no ihathaga sex maita matandatu o muthenya gituraga ithekaga kou Eruta kuhinya ucio twinire ya mahindi ikaja kasha haina baita matara withahia no tweherie baita matara tuku ni gwika that is abuse sake kore nyoka na cia iratwira iria ingi mata menyire kunuha niguo gwithahia ca no ciethahitie muno nyamu ni ciethahagia no taru ndugikora ati nyamu ikika itako iraria nyamu ngu ni no guthaha ndima no itire knowledge yo iguru andu magitweka expose magia knowledge iguru muno niguo ya gwithahia taru ungithima bururi wa Kenya kana Africa as a whole na mabururi ma thungu na nikio gukorwo wina uthungu ti kuga wina ungai to me sometimes uthungu ni ucaitani niki ungimenya uthungu niki ucaitani na njira riku na maundu maria mekagwo taru ni andu mathiete maburi ma thungu ri kona mundu ndai na hadafu ndai na gitio na andu aria akuru yona mundu ndari riu na tiga ungai mundu tondu tarumia aria maceraga kuu ni mahitukithagirio mathina maingi muno wakorwo urathukumira mutumia tondu wathiri uguo ugite gatigutegwo nawe wetegire
no ngociria ona aria mekaga uguo ri no andu aria matari na ungai eno he ungai na he umundu matiri na ungai na matiri na umundu ono tari na ngai ri o mundu ni uregaga ndukika maundu mamwe matari na ungai na matari na umundu yukona ni onyamu mutheri niguo atharu ate mundu ni ukuigirira ate no amurora maka kiu ni gitumi kiganetio nyitwo we mundu no no mundu cio ndai na kire o mundu ndari ate no amuhutia maundu kamacio nona maundu mamwe ona maria turenda ithuĩ tuhimberie ri niguo matiri o mundu tataru ngirora no kuri andu matari o mundu bishop guku Kenya eno tuikaraga ndu wacemania na andu makoma mahana nyamu no ni kikiratuma na takuri ungithie mundurume arenda kuhikia mundurume mwenzako to mundurume ona angikugira mbu mutingio ho gutiri undu mungiuria cira wa rumere rwige kuyaugire cira wa kirimu na muka nduthiraga niguo ndomenyare kuga ate uguo cira wa mundu rume na mena muka ni cira wa kirimu na muka tondu muka guo ri atuite no guo arika a woman pushed against her wishes, she is always of the same opinion. You can watch it already. A woman pushed against ono gikatia augire ni agathi githunguri no agathi ona wa mugeria githurai no nginya agathi githunguri na gaturedi kau gatiko geke gati mutumia apangage ni wori gutongoragia gikoyugire gitikagio giaka giakate kiarara niguo gitikagio giaka kiarara ni wega gu consult na kuiguanira na mutumia no gutongorio ni mutumia haha saimore ke gwire niguo ogeatwa kugura kindu muguranire na mukaguo na ni ukadirikana muthenya umwe kiu tigiaku ni giake hega komago kakaga kamacerera igo yawe gokira onaga guikarira akarutaga hia no remi we ho open rebellion te atari muguranire gakari nake ukagwa ni urenda gukahuthira muthenya uria wina emergency ne gwara kwira andu ndirathi kana ni uthire githumo na ndui na mwira weko ndi githumo yes niki ugerire ona na tutirari horo wa mutumia from outside the marriage turari horo wa mukagu niguo harudo joy ona ni atumia nini very few aria mateithitio ne grace ya Ngai makinya kuraihu muno angeheithia murume gitio angikorwo niwe o providerga okay akonu ori hagira ciana school fees etondu na wira akorwo ringi muthuri ni arwarire no wayubu murume ararwara ayubu ararwara mukaka uga ndurume Ngai ayu no wana kutinda ukigweta Ngai andu maroka gukoma kauga ino ni mitugu eri kuri tusi mundu mugima akiharirwo witu kuri andu manarwara uyu ni murimo wa kuma kwanyu itukona and though I know ni kuri arume ona narcissist arume matari fio mari unyamu wa bio eti mudira kwira ati weri akwendete riria wonekaga wikuo wana nyanya no wahiukia ri ni mwenda njeru nyondo cia chuha heke mwana na rike mwana oke nini gikuhikia mutumia magaciara ciana ithatu okay ekande kwa bengi riu ki bengi ri konana na muhiki chocho mukuru we ku bengi ukurireire na mundu mbu ikarite ku makagia ndugu niguo kimwana gigatwarwo every holiday makabangaga na muhiki uyu na ni chocho mukuru niguo magathi holiday Mombasa maita meri ria gatatu mutumia yake yohora agicoka kwao niguo riu ndagika ya muico kimwana ri nikiranjirie gwika tu maundu itondu riu iyo yari campaign rita mbere gutwaragwo holiday kimwana riu gitigitwo kiika niguo tondu nita gutengeria thungura igire ndunginyita imwe no ikwaza goka kuigirite cengo karigwo ni nako riu muka ni orire na acoka kuri ithe arauga ndu tungiaririria nimetwo ni mwana wakwa na ciana riu mwanake atigitwo eika eng'ang'ite na kiria kiheti kina ciana iria ciarekirie guthoma itingi mwanake gitio kwanza ni kumuhura ai ona ni muhure akoretwo nyumba akorio ni kiekaga ku nikiweka na mami kiki ikahurwo riu ri thino ri ndiritha no ru mamona maya mathia na atumia akuru ri bishofu kwaria mari
no menye kina mucie ngai akuhe mutumia mwega na ciana ucoke ati tondu no menye ona mamoko nginya mewira no ru ni undu wa tamari yes ugakora ru nikio na mutumia mukuru mundurume wothe ukwenda guthi kuraihu ri tiga maundu ma shortcut shortcut niwe hengecaga andu tiga kugwira be hardened ndiragwira mathabu macio ndukanende kwa ngai gutiri kugwira anything that you have you must have worked for it thiini wa Jakubu James chapter 2 is it not 2 verse 27 let me confirm kaneho tahinguria James Jakubu confirm to tikahengece andu niguo chapter ndimithomete maita maingi muno Jakubu igere verse 27 iraugate 17 sorry verse 17 ndauga atiriri uguo no taguo witikio utari na ciiko nemwe then it should be one cigana 127 127 irauga atiriri one uguthoma 17 riu 27 yugaga udini uria mwega korwa ciana cia ndigwa 17 irauga atiriri uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria gikinyaniru kiagirire kuna ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu mwene motheri ma iguru uria utagariukaga na ndari na kiruru gia kugaruruka niwe watuciarire na uhoro uria wa ma marakinyia hau every good gift and every perfect gift is from above and come down kwanza githugu ya kwa cometh down from the father of all rights with whom there is no variableness neither shadow of turning yani gaide ricokagwo you know Romans yugaga the gift and the calling of God are irrevocable they are without repentance niguo gaide ricokagwo ni kigatumiria gwite niguo kigatumiria kuhe kiheo ati nima ona ati agucokera uyu nereke ndimucokere kiheo iki ndamuheire acha gaide kago he honors you na kunene akune gaida hana mundu. And actually, Daniel, the book of Numbers, Neguera 23:19, that God is not like a man, that he should lie. Has he said, will he not do it? And humanly talking and humanly kuona uria wonaga na umundu ugirwo andu fulani ndungenda makomaria ngai very true. That is your standard. But God does not call the qualified. He qualified the called. Gaide takandu ari akinyaniru. Amatuaga acio eta akamakinyiria. Akamatua kinyaniru. And last time the twari horo ariri wa nigetha tumenye uria ngai aragiria andu ake. Because gaida rutaga mawira kienyeji. He does not do things haphazard. Ne kuruta mawira matari makinyaniru niguo he does with a lot of perfection na nikyo acaragia andu aria ekuhuthira nigetha ngaida kana cambe niguo and nikyo aheanire thiini wa Ephesians chapter 4 akiheana matungata maria matano fivefold ministry niguo apostle kana mutumwo wira wake ni kuhutia iheo ici ingi ciothe niguo na mutumwo wira uria kaga to nginya akorwo na kanitha no ahingure kanitha agacitiga that's an apostle mutumwo no akorwo na kiheo kia unabii no akorwo na kiheo gia kurutana no akorwo na kiheo gia kureithia koguo no akorwo na kanitha a local church there kana akorwo because he himself is an office niguo he operates in apostolic na to nginya akorwo kanitha ucio ahunjagia niguo akavete no akafe bakanitha maingi even that are not even under his name but he covers because he's an apostle niguo then from apostle na waigwa ne kiara gike nikyo kihutagia ya giothe we have the mutumo I mean mundu gwitwo munabii prophet nabii nigi kiwira wake ne kuorota na agikuorota riu nake munabii arutwo wega ni ngai no nginya thikagiriria kuma kwi ngai niguo na ngai akwamura agutwo munabii utari under sound doctrine ugutuika diviner
Okay. raithi muno tondu he karaini gaceke gatagate ka a prophet and a diviner. Okay. Kuragura na ke munabii amine munabii wira wake munene muno to kuorota Niguo. ni gwaka. Okay. Tondu unabii wothe utaraka nduromereria nduraheana direction ndumite kwi Ngai. Okay. So any godly prophecy must touch three things. One, direction, edifying a building, and comforting. Niguo. Koguo na mundu agikureherwo nabii na tiwago gwaka we arono mathandũkũ arono kiguruka weka pembeni. Okay. The Bible says we test all the prophecy. Niguo. And prophecy we have even magicians. Very true. Na magician niyo na mbere ni mathire guturiria Jesu maru niyo makuite indo iria the astrologers jata. So let us not confuse about that. The astrologers mari andu aria ma interpretaga jata makauga ru tuonete jata no niguo kurathi. Niguo. Riu wira wa munabii ni gwaka na kurehe ona revival thiini wa kanitha na kuheana direction. So any prophecy that is with a lot of confusion, and this we confuse because we have political analysts. Okay. You may confuse a political analyst and a prophet. Ni mundu uthiaga agaikara agathikiriria akarora akona ita andu a mubira ikuri andu a mubira makoragwo na tikubeti mabetaga kamenya manu ni o marashira no makuhuraya ni mekugura ati muthaki muna ndathaka umuthi uguo marathakira kuna no mari huru riu ucio ni mundu thiini wake passion yake handu ariku na guo political analyst ri ta mathomeire political science like our learned niko gwetalitwa riake ngi matikena makigwetwa uguo but we have a learned no ndigwiciria no arehe thina no arehe tutige kaingi ni athiaga akauga tyranny of numbers ndagwetwa uguo no namba kumenya no muroju akauga matigacinda ni ku calculate mamba gwika kiru gitagwo visibility study agastudy akona gikuyu we have the numbers uguo now adwecio no maikaraga the mako predict that doesn't mean that he's a prophet. Niguo. He's a predictor. He's a predictor. Yes. Ne kuri andu no maroraga riera kuri mundu very ohegereire muno na riera tumetaga methodological tari kuri mundu watukiragia muno no tugeithie ke kura ritwa riake ni maririga muthuri wariho Gwata Francis my good friend wathire ku Gwata Francis. Niguo. Gwata Francis ri twamuonaga KBC akauga mukuwe maburi. Niguo. Ucio ti munabii athomeire akagera weru wake. Niguo. Rajita. Kuri age no twetaga herbalist. Ni andu akumenya muti uyu ukoragwo urorete o no sunflower. Iroraga na kuria riwa rithiete. Niguo. Kuti kuratha that the nature. Very true. No andu ingi mekuona tari magic. Muti ucio. Ni amenya. Ararorire muti. Ni kuri ndu maikarite thiini wa githaka. Makamenya muti uyu. Niguo. Uguthikaga u. Urorete na guku. Tona hari muti unu gagitowero. Niguo. No uthia una chapa ciurie. Na muruki ucio. Na muruki ucio. So we have the herbalist. Niguo. Nona. That's not a prophet. And le na ko kiugo ri kuri andu mamenyerete no guikania na andu. Ukamenya psychology ya andu. Niguo. Ukona tari ugirora uguo mundu uyu agithii uguo muthiri ucio arathi maguru meri ni ta momotho ukamenya ndari kanyamu. Ti ucio ti unabii. Ni human psychology uthomeire ni wikaranitie na andu. Niguo. Gukira uguo tari ni ukinjira mundu okire uguo uri okira ni gukwira ni wa muthemba uriku na no ngwiri akinyete kirathi kiriku gukira tu guikiriria giti na ti ugo ni kumenyera andu ugaikana no anyita ona ingikunengere mbeca uri ugucokia change. Niguo. I will be able to know ucio ni mundu wa muthemba uriku. Thigari ifundithagio kindu very very important itagwo criminology. You study behavior cia criminal. How do you know somebody is a criminal? Niguo. Na muhujia wothe ono kondu thite Bible school ri criminology is a mandatory for you. Tondu udiraga na andu aremi.
criminal radical aria mokite kanitha andu ingi rugeci ni andu ega niguo he muhunjia muranganire muranjirire kuwa hunjagia ti kanitha ni rifaro ni rifaro kuria criminal iringi ciaremwo gathie kuu niguo kona gutandika no agutandike na riu hau ni hega tondu ga close kau no gatume nginya nduri ndugimuria kiuria na ngikwanura niguo from the word go I give you a warning, this is not a church ino ti kanitha niguo kare kanitha ru koguo kimutwira ri umenyage kuu niko okay kanitha ni kuria kuhoreragwo ugathie uchemete but he declared that is not a church niguo I don't know what to meda meru atia what do you need the people to learn ora ndungimenya tondu mundu ni araigua no bado ndari tawo ngicera handu cere kwa mundu mucia kwire guku ti kwanyu ri guku ti kwanyu kwa guku ti kwanyu kwa uheju kuingira batara kwirwo gatari wikare wikunjite itiumirie na ukugiote uthie wambe murena tondu riu ni muoka mumenye guku ni gwakwa guku ti kwanyu kwa ni moigua ndungithi ku ate wambiririe kuiga maguru metha iguru uguo ni uikara wina guoya muingi muno I tell you akwambia akufukuza yakwambii lakini sasa we urerwo point blank ukamenya no gaikara no ra insist kuikara ruko wira wa munavi muneneri ni kwa meciria mangai niguo ti maku ni mangai na nikio anavire aria ngai anahuthira muno ri amatoraga keheri-ini niguo ti matigathahio ni andu tona no methahie no nigetha maigue kuma kwi ngai niguo munavi uria wa mari kuma kwi ngai ri a true prophet of God ti ati ni araratha maundu makahappen niguo that is not one measure okay ona maandiko na mugithio because ona mundu mugono yaugaga very true na maundu macio magekika a true prophet ti mundu uria uramenya ritwa riaku no agikiuririria raithi neke kindu gitagwo manipulation when I started the ministry incidentally andu aingi majui ne ndahonanagia in fact majui mundu uria honanagia yes no ahonanagia micemanio yothe ya university area twahundaga na ikuru gutire mucemanio itetagwo ngahoera andu makahona yes na ndarogamaga ngauga ninahisi kuna mtu akona ufimbe he mutumia wari na kuguru kwari koibu no ti ati ni witikio ndari ni uria ndareretwo ni pastor wakwa ri aturaga tukirikia service akauga uguo ninahisi kuna mtu riu nani ngiona ri kaundu kega nani ngicoka riu and out of that God on honor na ngiona ndui ndiui riu nani ndamakaga niguo yes ukona no ndo me wana ora taru ukiona ringi muhunjia crusade akagwa nimeambiwa kutoka hapa hadi pale kuna mama ako na sukari tone ni athima akona hatingiaga kuna mtu akona pressure ogioria recho Jerry we used to have crusades mishemanio na ndathia ndiahunjagia muno I was operating in that gift na no menya keheo kiure ni gya guteithiriria evangelism okay ti gya guteithia we but riure ungianjiriria healing ri wage gutorana wega na ngai ri ni mukurano na ngai niguo tondu ugutuika riri igo ni ukugia na igo ona tigo ni rito rirenda kuga ugutuika katagitari kamundu muko ka muthemba nona no cio jaitone the measurement yakwa ikiwoko but tumirimu tunini even today I lay hands on people and they get healed but I don't emphasize on that those are food they are food for non-believers mundu muhonoki ndarabatara kiama even without a miracle you serve and believe God very true nona nema ni ukiona mundu rumirire muhunjia wa ciama ri Wotare marumirire Jesu ni migate ni mundu munini muno kiroho-ini niguo and and why don't believers get healed nikigitumaga andu aria metikitie matihonaga na matiamukagira ciama ta do I call them pagans those people non-believers you know this is why a believer avataraga kuiga covenant na ngai okay because God is God of covenant na covenant yaku na ngai ni kumenya utambure ngai Jehovah Rapha ngai uria tuhonagia so when you keep a covenant ona to kuhona ukarwara okay
he will make sure that you have divine health. You never get sick. Taru nie ndina miaka makeria mathate kuma theco cindano. Ni ndithecagwo cindano ni ndi araji na guoya. Na hikitie ndagitari. Wandiga gå å rä a kwaingä rire må no niä nä thiaga thibitari ngathiå rå rå ka ngaigua not in the right place niguo na ngai andå rie ndige ko ndikanarware. Amen. But very funny nä ndathite kå hoera må rwaru nä manjiguä te hä ndä ä yo gatondå makaigua Shama hoyagä ra andå makahona. So I'll go there, lay hands on sick and they get sick. I mean they get healed. And koguo nä guo ndonire må tumia. Okay. Keheo kiu giatumire Esther tondu ni ndagitari ri ni ekwenda mundu uri hoyagira andu makaho athondeka andu nawe ukahoera. That's how I got a wife. Niguo. And natikuga ministry o ti njega. You know there are ministries. Helping ministry, we call them supporting or helping ministries. Taruna hospitality akire ministry. Very true. Wakoraga mundu ni muteithie muno ni muheani akendagaga. Even healing and performing miracles, and you know it is a ministry. It's a ministry. It's a helping ministry. But when you don't grow deeper in the Lord, or emphasize na supporting ministries. Word of knowledge is a supporting ministry. Ni huduma. Na kinyo umuthi ngai ni ahuthagira na word of knowledge. Niguo. That is why you say they have wisdom. Niguo. It's tiguciarwo. Ni ngai. Acha ni ngai ona tiguthomera. Niguo. The word of knowledge that God gave me is a gift. Dikanirona. Niguo. That to help the ministry kuhutha. Koguo iheo ici ri cindagweta ithano ri. Iria Jesu atigirie aheana nigetha kanitha wakike. Papa cia iheo ici, the fivefold ministry, ti cia kwiyamba kana kwigoca ni guthondeka mwiri kuthondeka mwiri wa Kristo nigetha ukinyanire kugia balance. Because without this foundation, this fivefold ministry, the church doesn't have the foundation. Na kuri kiheo kia mahoya mahoya magirwo kuhoya ni andu othe. Ni kuri andu no metua nimo kuhoya gukira andu aria gikana ni hoya gukira andu aria. Iyo ni cukuru, kuri cukuru. No utonye cukuru ya intercessory. We have intercessors. Ndukitore mundu akiwa ni ukuhoera uru. Riu ucio ndui ni mundu uragera raini ya divine. Mundu gukuhoera uru. Roho wa Ngai ndungikuhoera uru. Uguo mundu rahoera mundu uru ni divine. Ni divine, ucio ni murogi. Any prophet of God aragia kirathimo na ndaragia uria kwenda, aragia uria Ngai angienda. So meciria maria Ngai enamo ni mathayo na magotuma tuthereme. Na kogo unabii wothe umanite na kwe Ngai tugire no nginya wake uheane direction na umererie. Tikurehe confusion ya andu maikaraga na ciagago. Riu tumaundu tu andu mahetukagira tu side show tungi ati ni ndironio gwaku kwina hema. Maundu macio we mundu mugima tiga. Tiga gutindirira. Mundu tu wagirwo kumweherera na ure biu. No mukume. Arafu riu gugituika munabii to nginya wikira ikonia. Riu icio ni nguo cia kwendia guoya. Na mikwanjo miraihu. God operate on a very simple way. Simplicity. Na Ngai ni ari hadafu. No reke ngwire bishofu. Andu no macuririe karati. Kakara. Ndera kwa voto vo githie wana givajire bobonekanaga. Ambia rurume athamare kiundu kihoneke wangwana. Yes. No coke na river nigetha hakiri coke na river thi. Eni. No menye mekaga atiriri. Mabaga gutuiria kwanyu. Taru ni no nguhureka kara bishofu. Eni. Wega ukinjui. Eni. Nyabe gutuirie wega. Joke ngumirire. Kana nyumirire mutumia waku. Riu utowe Ngai wega ri no wicirie Ngai ni muguruki. Ni maundu mari andu mekangaga. No ni wana. We call this childish. Ni tariri. Look here. Tau tungihitania nawe ri ukauhoe musamaha tuiguane. Very true. No ti joke jarie mundu ungi joe mutumia ungi ndimuonye ni wa Ngai ndimutume kuri we oke akuiguithie uria nie ndi wa Ngai. I've already controlled you. No rathakire na ndungata muthuri ucio he mundu wathakite nake akionja. Yes.
Iyo ndio kakara na ni njuru muno tondu ithakagwo ni mikora. Ona he mikora ingi ihwethia kuhoya kwa mundu igoke gathika indo Eni riu muhoete ri ukerwo kwina kiura kana kwina nyoka ngaiku ujio ndakorwo guku na Nairobi ujia munene muno athiaga gicagi aka make sure ni agura ngũkũ njirũ agatũma acaci magathiaga mbere yagwetwo gũkũ andũ maramenya nũ ngũkũ njirũ gathikwo ĩmwe marutaga wĩra ũcio ũtukũ rĩu oka kũhunjia o acio no megũtũmwo magathi magacithikũria. That is witchcraft. Ona he mũhunjia ũngĩ wekire atĩrĩrĩ akimenya ari na crusade he kũndũ endaga gũbanga crusade tuge for example ndĩrenda gũbanga crusade Nyĩrĩ akĩra kanda iho atĩrĩrĩ ndĩrenda ũthiĩ Nyĩrĩ handũ hana wĩtue mũgũrũki gwa kahinda ka mĩeri ĩno ndĩkũrĩhaga o mũthenya wanyita mũthenya ũrĩa ngoka crusade kũu rĩ nĩngakũhonia ũtige gũtuĩka mũgũrũki nake tigahingũra kanitha kũu tondũ nĩahonia mũgũrũki. Iyo foundation nĩ njũru nĩguo nĩ kakara mabangĩte foundation iyo nĩ njũru na foundation iria makanitha marĩa mabĩcĩtwo na ma foundation macio nĩ ũgwati mũnene mũno because ũcio nĩ ũkora wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩguo kakara iyo ũrĩa nĩ ũru. It's very bad na nĩ gũkua andũ wana nĩguo na nĩkĩo wagĩrĩirwo gwĩkĩra gwaku gate andũ tacio mangĩũka gwaku makwĩre he indo marathikũria nĩ mĩkora maugire mbu those are thugs nĩguo gwaku compound ri ati nĩ gũthikĩtwo ngui ndĩbuthe ati kwĩ mĩtha igethikĩtwo umire Nigeria gaida operate kana nonsense cia gĩthemba ta kĩu nĩwona haha kwambĩra rĩ he mũhunjia ũkũigĩrwo nyoka ngari ya ngari yake thĩinĩ ngari rĩu mũhunjia akauma from nowhere aoka karigĩcoka ngari ndũĩ oka kũnina mũhunjia ũrĩkũ gũtuĩke ahoyaga kĩ Saitani na hĩndĩ ĩyo nĩ umũrũrũka na andũ moka marigĩcokeria kĩ arauga ĩ haha rĩu nĩ ũĩtiga mũhunjia ũcio atĩkĩte mũno itũra rĩu nyoka yathire ĩkĩhitha haha subguard-inĩ waikarire mũhunjia aiguaga no amecine ngari ndagĩka ya mũico mũhunjia ũcio to nyoka nĩ acokire ĩkĩingatwo rĩ yokire makĩmĩtindĩke gĩtoro car wash maĩ makĩhuhĩrwo nĩguo ĩgĩcomoke no marahuhĩra magĩtigagĩra car wash-inĩ mũhunjia ũcio anjĩrire cama bishop ĩno ngari tigũikara nayo rĩngĩ no igua nĩ mũgũrũki wauma from nowhere mũgũrũci andũ tacio wagĩrĩirwo kũhũrwo we wamenya atĩ ngari yakwa ĩna nyoka we maceraga itũra makĩheanaga mĩhuhu na mĩcene atĩ nĩ ng'ania ũrũraga akĩmũrogaga ũcio nĩwe wagĩrĩirwo kũndirwo nake tiguo rĩu ũguo mũndũ kana mũndũ akagũkwĩra atĩ nĩ andũ anyu makũrogete ũcio ti mũnabii nĩwonete ũngĩ augaga atĩ nĩ aronio ũcio ũrũgamĩte speaker igũrũ ũcio speaker igũrũ warora we ndũrona no ndũĩ nĩ mũndũ mũgono andũ matirame. God does not operate actually the right word we will say a prophet of God does not instill fear in people's life. Ndendagia guoya roho wothe wa guoya ti wa mũnabii ona araika arĩa marehaga ndũmĩrĩri ya Gabrieli kĩndũ kĩa mbere makinya maugaga thayũ kũrogĩa thayũ no rĩu nĩ mũrathime gũkĩra kothe Jesu nĩ ũkagĩa ihu ona juthu acererwo nĩ mũraika koguo ti ũmake naona upanga wa Mungu unapitia hapa hivi ati rĩu mũndũ agakũhũrĩra thimũ agakwĩra naonyeshwa anga yako imeibiwa suruali yako ya ndani hebu angalia yenye ilikuwa ya color red nĩguo amenya rĩngĩ ona ndwĩkĩra suruali ya thĩinĩ mũndũ ũcio kamenya mũgũrũki alafu ndwamenya ũrĩa mekaga tondũ ndanakĩigua ndĩhũragĩrwo thimũ nĩ gũkũ nĩ andũ na atumia nĩ mahenekaga mũno nĩ andũ aya mũndũ ũcio agũkĩria kĩndũ thaa 10 ndikomete kosa Simon mũndũ wa gũkwĩra ararĩ kĩrĩma-inĩ akĩhoya Ngai rĩ nĩkĩ nĩ ũndũ waku atĩ nĩ ũndũ wakwa can you imagine ũcio akĩrĩ mũgũrũki ũcio nĩ ũndũ ndonire by the way we kwanza ũrathi kĩrĩma-inĩ nĩkĩ we ndwambe wĩhoere na ũhoere andũ anyu ni ũrahoera nĩkĩ don't play games with those kind of people atĩ kana andũ arĩa mũrenda mahoya nĩ ndĩrathiĩ kĩrĩma-inĩ next week ndathiĩ kĩrĩma-inĩ wiki igĩrĩ o mũndũ atũme prayer request ciake Simon ndũrĩ wĩrorera ahunjia mũthemba ta ũcio na ti kũmahũra ndĩramahũra ũkarora ũkona ta DJ ya bũrũri ũrerorera nyo ndimathikagĩrĩria na nĩ mũhunjia ũrahunjia
ni DJ Afro ni kwä maå ndå itangä that is nonsense kabisa we å rathi kå hoera na å njå ä atä a nigua na twacemania haha yes rä u atä ngå tå mä re prayer request pastor enda uniombe wä na andå a kanitha yaku wä na andå anyu wä na ciana ciaku korwo Ngai endaga tukorwo twi robot ri angiatumbite tu robot akahinyaga button. Today Christian have become so lazy matirehoera urehoka mundu akuhoere even acio mahetwo kiheo kia intercessors. Some are very very dangerous na intercessors ingi matithekaga maturaga hindi ciothe me serious no ngithaka na intercessors acio no makuninire nginya kanitha nginya muci waku no uthire yes tondu angi magarukaga magatuika ti ko intercede mara intercede magatuika arogi. By the way in Christianity ri bishop udondeketie kumenya ri no nareheragwo the gap between divinity na mundu intercessor ri ni karaini gaceke muno ungihitania hanini no ucoka mwena uyu because even witchcraft operate na kugira mahinya kiroho-ini koguo ulimwengu wa kiroho uri mahinya ma nduma na mahinya wa Ngai and that's why there must be balance. Nikio turaruta no horo wa huduma ici ithano iri iteithagia gugwikira balance. There is no way you can become a prophet on your own. It's not a man guitar. No anyita ono koni thiaga kuhoya tondu ndari heaven's gate. I don't even talk about that, but the heck you do kiratumire thie kuo na ndinathie kuo gicakaya. Some people go to seek God them na thina pio ni ndari na gikeno tondu Ngai he kiundu aranjikiire kiundu kia goro muno na ndakwira ndikuga mitambo-ini ni unjirite ni ukiui kiundu kiu Ngai aranjikira. After that ndiraga appetite yo rimwe ya kuria nginya kuiruka ndijairuka. So I went to pray. Why did I want to pray? Ti gucakaya ndathi gucakaya. You know we ought not to go to God as beggars. Ndirathire gucokeria Ngai ngatho niguo ni ndona wihokeku waku ndona na andu aria Ngai atwaranaga nao ni andu aria maticaragia Ngai tondu he kindu marenda kwi Ngai niguo you know guthi gucokeria Ngai tu ngatho na tikuga ndingihoera gwakwa Ngai anjigwe niguo but there are many obstructions mucie ni gukora ni gukora ne mekeria rwimbo di mahoria ni marugire kanyama karanunga wega atiriu njiri andu mahorie TV horia ona ndirahoya mutirigwa ni ndirahoya na nikio mundu watorana na Ngai riu athuri kira tureka ritigwa kathingira you put an altar nyumba yaku ya mahoya ndio goka gwakwa ni ugakora thondekire kanyumba kega nditonyaga gutari mundu kuthumbura niguo riu hando ha guthi prayer center ri I'll have to ukaingira ku kehingira wiki na ke hando iguru okay ogu kama hoya niguo I've invested in that riu ri tu investaga ni undu wa cioro na bafu ona ta he muthuri ungi ndaiguire akiu auga ni ndirenda gutero gwakwa tondu ndirakire kamucii kega ni ndirenda gwaka githugu haria ndirithia hari iguru ngaikara ho na athuri tukaria kanyama tuki ndosara na mundu wa Ngai ndagirwo gwika maundu macio no nyita na I want people I really want people no the prayer center wino kana matogo niguo because ona kuona ndivaina magiukaga niguo so when you go purposed wathi gwika atia wathi gucaria Ngai ukienda undu ri anjiriria na Ngai you seek him wa arikia guguthondeka gwikira ri ucokerie ngatho niguo and amazing what God has done for me ona riu na ngiari ugu ndiratuika excited niguo because he has done it niguo tinie ni Ngai yani ni Ngai it's a dream very true and I want to tell you something every Easter to me as a person ni kuri maundu makwa manene muno megikaga okay every Easter I have noted that niguo ni giaga na kugaruka gucenjiri kwa muturire niguo and because I believe in Easter I could witikanite na Easter weno kujo hujagio horo wa Jesu kuriuka we nduri wariukirio maundu maku then uri ukuraihu muno uri onaga thina so to me Easter is not just an occasion niguo it is an event to me maundu ma goro na mahinya muno mekikaga toro-ini wakwa na still Christmas guciarwo kwa muhonokia niguo that's why I don't make crusade okay during Easter and during
Christmas. Niguo. I don't. Okay. That is my own personal. Niguo gea time ya kona family. Na nikio Ngai okaga kule nie. Niguo. Because ungehujirwo ni pastor utara experience miracles re. You've been a problem. Very true. Ngai no wamba kunjikira miracle. And a few incident ni daya thie kurathima nyumba cia shirika. Na ti nyumba huthu. Niguo. Ugatonya nyumba mundu wa Ngai ukerwe no ragurirwo milioni 13. Weri ta mundu wa Ngai wamenyereye uikaraga ndikuhiriirie ona mita kana igiriri. Ngai arora ngoro yaku ri ndunarakara. We sawa. Ngai akauga agagutindikira. The last house I blessed before Easter. Mushirika ucio tumite ne karugendo tumite nake. Niguo. Na riria agire nyumba akiuga mundu wa Ngai itare ndapa kindu. Gwenda oke warie kiugo. I made sure I carried my daughter. My daughter. And I told my daughter, you know what? After this, we now have a home. Wow. We now have a home. Miraculously. We can run it. This thing must happen to us. Very true. You only give what you have. Ahoyagira ndugu ngurungari ndari muciiri mundu ucio no akurathire maundu wega ndari kwao ndari family. There must be order of God. Wewe mutumia uraremeire urauma kwe muthuri atari we munabi wokiri muguruki. Let me be very straight to people. You are not a prophet. You are not. There's no way mundu wa Ngai ongiuga wetwo ni Ngai ugake nyumba ya Ngai wake kanitha wake nyumba ya Ngai na ni wikite wega tone kwa Ngai na we ni gukombora rakombora we gwaku kuri oraikara ni kigigi. Where must it begin? At home. Okay. One time Archbishop waririe kiugo re muthuri wega uthikiria thuri eririe hunjia atiriri ungikajia kanitha andu moke maihule kanitha andu maikare nja ndukanarute gite giakwa kunyumba reke moke marugame niguo tondu andu acio makagirwo kanitha magakora ite cie kou matigiaga murigo wa wira wa Ngai. What you have not paid the price for, you have no value for. Very true. You understand this? They ono honokio no tungata ge koro nduri wanoga. Nduri warutira wira. Saimu ikikwira maita maria ngoretwo ngidrive ngari utuko na nyuma huduma. Either nyuma radio station nyirokae kwa thaa thita cio tuko. Ni meigi. You risk your life. Niguo. Na Ngai akagitira. Riu ri ni kuri hindi Ngai akauga I will reward you. Niguo. I'm happy with you. Nona? Na nikio twina thina tondu riri. Wathi kuhoera mundu na wewe murwaru. Ni gukorwo rakorwa no nambire ndiretikia Ngai ni ukuhona. Ngai ni ndoka. You know, there is prosperity by association. Angikorwo nduri family we mundurume mburirio ugu na ndirenda guthi kuhoera ukomaga rojini na ari gutungatira andu mapepo mario kumaikete wathi kuhoera ihiko ati hena kihiko kigwite wachomoka rojini. It's not possible, my brother. And that's why nikio ono githi kuruta igongona kunyitithania uhiki kunyitithania andu kana neruracio mena ruo haria wauma ni very important. Niguo ndungiuma haha uge tondu wathi kuruta igongona ati gukoma rojini nyumba cia gendi you ona wina roho riku ugutapu mahinya mariku macio. That's why ko wathie so si handu. That's why nikiore muthi ya kundu ngainuka. That's why God has blessed me with a car. Ngari yakwa ni ya gutake ni ya gutuma ngahota guthie kundu ona ngari iri drivaga nie ndiheanaga lift na ti gutulika. I don't. It is an altar. It's a private car. Okay. Muda gwitonya ngari na thahie na kiria githini wakwa. Very true. Niguo. I used to taru vani ri ndu no nguya ndu mugwanja njikire maguta guthi na iguru. Niguo. Is it economic gwendura guthi weika? It sound not economic. Very true. No ni guthi my brother deika. Na riria Ngai aguriirio guo ati urathi barabara ukirogotaga andu nigetha wone maguta. Ngai ucio wa andu makuwa gikonda ngihota kuhe maguta, then I don't need to go there.
Very true. Nona? I remember when we got to the car from Mombasa, my son ajirire, damwira unajua what? Hatuna petroli. My son ajirire, have an idea. Tutaenda pale, tuge tuikirire wadu. Gokinya kiriari, na hilo vitoko gemwira no. We gonna not do that. Do ya dua shokira megu ikirira gari. Niguo. You don't. Adomo ne awiru. Maundu mamwe Ngai agikuheri ati ni wagia nyumba wete andu muhingure nyumba. Urejia maroka go celebrate kago kakuja go celebrate moga kuruma. Eni. Wa mbere me ukamuge eoka gutuonia gutwitira. Taineru akakwiyonania. Ngai ucio wakurathima ri. Tiga kuyanikira irathimo icio kuri andu. Ati umete moge mahingure muci wako guo ti wega. Niguo. It all depend on the level of understanding na level ya revelation. Niguo. I will invite people that tawe DJ tigiro gioka gwakwa. Niguo. I want you to come. And we eat together. We talk together. No ruti atiri andu othe uthi umetania na ku akare. Ona amwe muthomaga nao kanitha. Urauga amwe muthomaga nao kana nginyanyu. Nginya brothers ciaku. Megu gutigire uwe cio nio matiga mahanda ithito ku mucii. Magacoka gucokera kuka hari kindu giathi. Nyumba yambiriria bara hau. You been problem. And you discover some of the people rĩrĩa mahingũrire nyũmba. You even invited a pastor, a man of God. No pastor surely ndari na kiroto gĩa gũkagĩa nyũmba. And that's why I told you one day, I don't know why I told you. Nyau yothe ĩna kiroto gĩa gũgatuĩka mũrũthi. Nĩ yagĩrĩirwo gũtiga appetite ya kũrĩa mbĩa. Ĩtĩkie tũra no ĩrĩe mũrũthi. I mean no ĩrĩe antelope. Yambagie kumira uguo igathia ya kuhitana na thwariga. Yes. Ona yaga kunyita thwariga ĩtĩkie no ĩrĩage thwariga. Niguo. Because mbĩa na thwariga nĩ nyama igĩrĩ itiganĩte. Na konene muno. So you must have a dream. Aikorwo twarithagia boda boda wĩna nduthi, tiga kũmena andũ acio matwarithagia ngari. You get to that level. Na no nginya Ngai akahũthĩra mũndũ to introduce you to that level. Ya any level you need somebody to introduce you. Ona Jesus nari mwana wa Ngai. He never introduced himself to people. He was introduced by John the Baptist. Nona nuendaga guthii level wengi. Let somebody introduce you. No chino go thina tukoretwo naguo munene muno thini wa tungata because people don't want to listen. People want adu maretwo ni moi no matiui. There's time to get time to learn. Oikare umenye tari ugikorwo we uhuduma-ini wehie, we call it your backslide. Ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere amba ũhurũke. Ti ũtiganĩrie Ngai ũhurũke nĩgetha rĩrĩ wambe wĩte kamũcemanio ambia kũrutĩre wĩra nĩgetha kũingĩre kĩndũ gĩtagwo genuine repentance. The cost no ti ũkĩre atĩ rĩu na thikũ icio ũrakĩona mũndũ nĩawĩka maũndũ make na akamenywo nĩ ameka na ndarĩ na thĩna. Yes. Rĩu ndũngĩtwarana na Ngai na gĩthemba kĩu nĩgetha Ngai akũhũthĩre na huduma ici iruta wĩra no nginya ũikare wĩna gĩtĩo no tĩye maguta macio Ngai agũitĩrĩria. Don't take the grace of God for granted. I ask myself na nĩguo tũkũranagia na mũrũ wa ithe witũ before you came. Mundu uragana ri akagana muno ri na ni uraigwa rĩtwa rĩake rĩ igũrũ muno no ni urona biũ mundu ucio ni mwaganu ti mundu biũ straight ni pepe nayo kana ni kindu iko that favor asa ucio na mahinya mangi arahũthĩra na mahinya mangi because I believe a man of God akowe mutende Ngai no nginya kũgĩe na gĩtĩo nĩguo gĩo thamaki ũrĩa wĩtĩtwo nĩguo. That means if Simon you've declared you are a man of God, I would expect you unjirage uhoro wa ciana ciaku niguo na uhoro wa mutumia waku no ti unjirage uhoro wa muiritu wakwa ya kwirage mani ndina kahiga kehoi ndugithii unjoyagire rumu no ure njohi riu Ngai twaranaga na waganu and because injiri haria tukinyete nĩ rituhĩtio niguo God doesn't move with popularity. He doesn't because kiri andu marakenio nikio kitire na Ngai niguo no tutiaria haha andu ni makenagio nĩ ngũrwe tutina ura ngũrwe by the way ti njũru niguo tutinauga nĩ njũru ithuĩ no urutire Ngai igongona rĩa ngũrwe ate mandi na ngũrwe ona taithia nga ndũngĩruta ti tondũ na ngũrwe ikomire kendute ĩmwe itatai ona kwanza ndĩrake ni andũ angĩ kandĩkĩtwo ndũkanarute mũhothi wa kwendia ngui nĩguo ndũngĩruta tĩ nĩ wendia ngui reke ndute ĩno no ĩmwe rĩ ĩno ĩmwe gũtwara kanitha ndu tene no amenya andu mokaga irio iria cietagwo cia mũro wa mbere ukona mundu ni okana tondu aigua ate taithia mũro wa mbere kanyau gaku gacigara we kanyau tware kanitha kana nyau gakarehe gaikara gukaria ya kiritwo kotonini
Karia gembea cia kanitha. No we ukuonekana we na thina. Kana bunda. Atika akare kamwe. Bunda ciakwa iciarĩte. Orehe kamwe. Kamũro wa mbere. No riu tondu rauga uguo na guku Meru ri. Magitwaraga mira kanitha. Ni mira. Na kĩrĩa arĩ Jamaica rĩ nĩ matwaraga bangi. Mira njigua ona nĩ ũgũthi kĩrathi ũkore mwana. Ĩni. Yona hujia ũngĩrorera nĩ mainago me hai. Ũgatwara bangi kanitha? Ĩni ũgĩtwara nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. No nĩ wĩrĩ kũringa rĩrĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Nona. No bethe tondũ andũ majustifyaga indo imwe rĩ. Nĩ he ciũria imwe wagĩrĩirwo kwĩyũragia. Maundu mangĩ rĩ ona ndũranĩndia gũthoma Bible, you use common sense. Nĩguo. You just use common sense. Emu ithuĩ ndĩronire na areciria na ithako narĩo no cio aga kwĩrirania kuona thĩna. Atĩ ararutire kĩremba arathiĩ nakĩo kĩoro. Areka atĩa nakĩo? Nĩ mũtumia wao arandĩkĩra atĩ arathire araga tissue paper ahutia mũtwe areciragia nĩ tissue paper. Tissue paper ĩkoragwo mũtwe. Ararĩ na kĩremba? Ararĩ nakĩo. Atĩ ohetwo kĩremba gĩtune. No ũraingataga handũ harĩa nja. Ndũmuonete? Aigua atĩrendete? Ndimuonete. Ya atĩ athire batara. Siri. Rĩu revo yake ona ti kũhoerwo. Ucio na demons. Cia biũ. Cia biũ. Ucio rĩu na. And actually this says ũngĩheo no kone kĩheo kĩa ũnabii rĩ. Nĩguo. Wone andũ a Ngai mena mehia rĩ. Ndũthiaga kũmaconorithia. Very true. The spirit of God doesn't bring shame. No iguane ko build mwĩrĩ wa Kristo. It is not for shaming people. Atoru nĩ ũronio maũndũ ũguo nĩonio maũndũ maku. Niĩ nĩ ngiraga ũguo ngonio maũndũ. But I don't talk. But let me ask you something, Bishop. Taru he mutumia ũngĩ he kũndũ mutumia atĩ nĩ gũthioma arathioma. Erage mũthuri wake kanitha kĩng'ang'a-inĩ mbere ya ciana na athuri na atumia. Atĩ matikoretwo magĩkoma rumu ĩmwe. Ucio nĩ roho. Acio ti roho. Roho wa gũconorithia. Nĩ mũndũ twĩrĩtie akaheo Bible hahĩra mũtene. This reminds me mũtumia na nĩ mũhunjia mũtumia ũcio. These self-proclaimed preachers akarũgama kanitha kiũngano kĩnene mũno. Mũthuri wake of course nĩ akoretwo agĩtharia. No kĩrĩa gĩtũmĩte mũthuri atharie rĩ nĩ to behavior twake. Nĩ wĩrĩgwo ũkĩrũgama to mũthuri wake nĩ elder wa kanitha akarũgama harĩa mbere. Tene ũrathiĩ araheana. Ngai arauga nĩ aroka. Nĩ amũkirĩrĩria kũigana mũtige gũtharia. Agasport andũ arĩa rĩu aronio nĩ roho. Among those people nĩ mũthuri wake. Roho nĩ arutaga wĩra ũguo. Roho no agũconorithie Bishop. Ũcio nĩ wana. Tire Ngai ndarutaga wĩra na njĩra. Ona no ũkorwo wĩkĩte maũndũ macio. Ti kuga nĩ kũhumbĩra tũrahumbĩra mehia. No ndũkore personally ũnjire. Why should you go and announce in front of people? Ciaku nĩ ngoma icio ciĩtagwo ngoma. Nginya ciana. Ngai cia gũconorithia andũ. Yes. Ona ndũngĩrũgama itũra atĩ watũmwo itũra ũthiĩ ũkahunjia kĩnjona. Te itũra rĩrĩ nĩ rĩgũthira ndamũhe thikũ ithatũ. Nĩ rĩkũng'aũranio. Andũ mendete kũigua tũmarũ tatũ. No andũ tacio mendaga kũhũrwo. Andũ aingĩ nĩ marĩ ndaibũro cia ũnũhu. Ukimera nyumba ici nĩikũboboka rĩ na to matirĩ rĩ mahũraga rũhĩ makauga ndikwenda iboboke. By the way ona nyũmba ĩno ĩgĩakwo nĩ tuonete gwĩkwo atĩ kwathikwo nyoka na kũu. Wauga this all nonsense maũndũ me kĩrathi methi mũno. Ona rĩu maũndũ macio ma kwaria atĩ nĩ wonetio those are nonsense. Na ti cia andũ maratwarana na Ngai to Ngai ndarĩ ũrimũ. No nĩ onanagia. He shows. No na nĩ aragia. Onanagia na gĩtĩo na nĩ twarĩkanĩra ciugo nĩ ithatũ kũheana direction. Rĩu tarĩ ũgĩtwĩra thirikari nĩ ĩgũthira rĩ. Ũratuonia direction tũrathiĩ. Tondũ direction yũguo tũtigire maũndũ guo na tũtige na ciagago na kũmaka. Na hau. Ndona mwaki inyuothe nĩ mũgũthira. Hoera ciana cianyu. What are you talking about? Tũtũratũhoire ciana citũ. Weru na kwanza we Bishop ciana ciaku no cithire. Isaia 8:18 na njĩra atĩrĩ, as for me and the children the Lord has given me, we shall be a wonder and shine in the land. And that is a prophetic word for me. So ũrathi wothe ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai igakando. Nĩ ngima na matharũ ũrĩte cigagũthũkĩra.
Kana nĩ muhuko ũtarĩ kĩndũ. Ũngĩkorwo wĩ mũkũnũ ũyũ ũtarĩ mũhuko ũgũthiĩ kũratha maũndũ negative. Ndĩronio ngari nĩ ikũgũthana. Ndĩronio ndege ndĩronio ndege ĩroka ĩgĩakana. No menye ngari itũ irĩ gũthanĩte. Ona irangiuma Naikuru ndĩrekorire ngari. No menya wĩna stress. Iroto nĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matano. Kũrĩa ũkahũna. Kana kũrĩa tarĩu irio ngĩrĩa ũngĩmenyera kũrĩaga nyama cia emu. Mahu mara mahi mani mitwe rarigo ndui nĩ igũkwanda kaingĩ ũrĩrotaga ũgĩteng'erio nĩ ngui tondũ ũratharana na ngui iria ciagĩrĩirwo kũrĩa atiguĩte ndĩretia no wagĩrĩirwo kũrĩaga indo njega ũgakomaga wega angĩkorwo harĩa ũkomete rungu nĩ kĩaga nĩ ngũkũ ĩrakomera hau rĩ ireketie rĩ nĩwona kĩhera kĩu ti kĩega kana kũrĩa ũkomete nĩ thito nĩ waru irakunũka ona ũrahoya atĩa wĩ kũruta kũu ndũngĩhoya nĩ matũhũhũ so environment kana ũthugumaga ũtukũ gaikia mathugumo kĩrĩa rungu ruo rĩrĩ yes harĩa ũkomaga nĩ very important angĩkorwo gĩtanda kĩrĩa ũkomeire nĩ gĩa kũiya nĩ mattress ya second hand rĩu ũrĩa atakagwo kahinyĩrĩrio kauga asema bwana si bwana anasema nĩ matũhũhũ so the environment is important aikoro he mundu uramwiciria negative. I remember mutumia omwe agithie kwira mwari toni athuire muthuri uria muhikitie na arera mwari mwana wake hau meciragia mwana ondo gikuyo tondu aragia githweri ati ndronirio ithe ngugu etaritwa ritariho ithe wa Brian ndronirio aigitwo ni mumaraya na wimenye ndio Brian ni araigwa na ni gutire kiroto ndotaga gikaga kuhinga kwanza we murongi we ni mchawi ati hindi mu makumuno ni kiroto kiria ndotire ndotirio ni na maitho mama ko ndamone na muhiki nduwe ni kumwiciria uru ndungiciria Ngai no wa mutongie ndungiciria ni ari hakiri cia guthukuma ure yani we uramurehera oiroto njuru ini tondu we no tana hono kari waikara kwa maraya no arutaga wira ucio we witikitie ati no mu maraya ungiteithia mu no he mutumia wiho njui ucio aguthimagira oguo ona nduri kindu akuheaga iroto cia gukumakia muno eni no ngimenya wina kindu ati ni ukuma kindu agakoma saji wiko oye ndina kiroto giaku nie ri tamakandironire Ngai agwikite ona akandironire wakite nyumba ngaku ndironire ukiuma hau no nginya uri muikia kindu ara wena ta ko hako ni ndakora mundu nie wanahe na nditari ahe kiega tondu hindi ndari na ini you know what Simon we are supposed to prophesy to people life wagiru guthio kiraga ndu ni uguthi kuraya ndogiru kwira andu negative ni ma but iwe werwo ri tiga ukenio ni kirota nyoni work out on that you hoe na or you work on that ni werwo wanyita tateru andu aria mana nyendera wega ri mana aria wega iguru riakwa makuga ni uguthi kuraya. That's a prophecy I want. Ningiona gwendete Bishop ri thie ringi nyone tanu tuge no ndote kiroto nyone kaundu koruga kuhapeneire ri ni kaundu kau no kahe thina muno ona ndigagwo ria nguka gukwira ndia kwira mutumia twageithia ni ndarotire nake na ndamwandikira ajuria I hope the dream was not bad ndarotire twi handu you see you dream that means mundu ucio ni umui ni ramomis no tijuke ngwire ati ndarotire na nuhu mucamanitie ku nuhu arare mwena na mutha mwena uo kwenda guthi mathare maikarite thi maranjira tiriri uthi wire sama nuhu riu Ngai ni murakaru na tore arehire muthiro hindi yakwa ni akumurehera muthiro riu ni nuhu raugire this is funny Ngai ni watha we don't live in that nduna nuhu ya hana ati niguo uramenyera kiri nuhu mundu arotaga na andu wao urarota tari wona mbura yaurega kuhahura ndu kwa tari mbia ugiona mbura yurete no ni ukuona riu no ri ingikua nyumba ingikate riu ureciria ati judgment riu ni judgment ya andu ko judgment izo tuigana ne tuhiukie rona but God does not operate in those nonsense no Ngai andu aka ni mahuthirie Ngai na makimuikurukia thi muno ni wona andu ari oru ri ni aria mathikagiriria aguruki tacio ucio ni aguruki any person that comes in your house kana mwazamania nake agiko we in this life we don't live by prophecy we don't live tari uhoro wa kura tuikagia kura ti unabii but you find that totale trathura na nabii aingi ngani ndakaigira na acio mararatha ona matithuranaga Ngai aranjirire no njuria atiriri Bishop honestly speaking tari aria marathiire raira ni akuingira ake gwari
matwiraga ate matiaga o kiundu gia kuga o marathaga na magarora makauga ti ngai marathaga na ti ngai wacagoranire ni andu marathaga na disclaimer mwaga kuhoya uyu niwe mukuneo ru no ari ungi ndiraiguire ucio ndai na thoni arauga ona mwahoya ni mugukua kogo atire murango au we kwa gukua niki riu ni kinjona kiarakarire riria kionirie andu batina thieri ile kiangure wa mundu agikandehera jona rorire erite andu 40 days mutigokorwo mweho ikumirongo na gikara kiona andu meho jona ni jona igwire uru arakarire kira ngai we meni wende kiragira ku yo kanjira tukagigire kwa andu ni megukua ano me ona ndamerite mehinge ni muthamaki werire mehinge we ugite makue in 40 days jona ndaga makue endaga makue ekuya weru-ine ngai akemeria kamungu kihumbira kihara aikarite ngai agituma kigunyo gikiruma kamungu akiuma ai akiuria ngai niki kayo kurakara niwe urameretie kamungu ithetirie ndomba itura riri na no ingienda kumahonokia no ndi mahonokia ukurakara niki ndamahonokia so onabii wothe umite kwi ngai and especially in this New Testament it is covering kwaka kumereria na kuhena direction. Anything below that or itaratwarana maundu macio because this is a Bible. This is how we measure kiroto niguo gitigakumakie niguo na riu uhoro ucio wa thayu umanite na kwi ngai na kwaga kindu twitaga na githungu egocentric, you know, egocentric. I me myself nie ndaugire njikarire gati karia ati ngania riu to mundabii ona hujia rimwe ni tuthiaga overboard. You are an evangelist, yes. Ugacoka riu ugaguga tutoro ngai ni akuhuthirire handu hana gwika maundu ri ugeciria noguo ni kwanza igigwa muhunjia handu roga ni ndekire igakado. It's not about us, it's about God. Ati ehede ya urimo, that is ignorance, and many times we repent. Dirikana kondo dana thioguo games ugakora no wahunjia mundu agagucogotha handu ha kumurathima ukamuruma na ngai agoka akamugotha. Don't take glory out of that is childish. By the way I see. Ngai ndekaga maundu macio athitura Jesu athiaga. The Bible says in the book of Acts kuria gothe thiaga ageka wega no riu wendu getie ati no wahoire mundu agikua. Don't marakara macio arakarire ati mundu ucio ni arathakire na nie nderire ngai we onanie ngai eha we ndo agirirwo ndi gwitia no ukorwo tari murogi but wina wana nona wana ucio ri twarekia kumachua ri we know how to conduct ourselves. I remember mundu ndathire kuhoera nyumba akijira nyumba no maturaga maikaraga makaigatwo ne ici he was a bank manager. Leu njuke hoera nyumba yo na mutumia akijira mutungati utana hoya ri ni ngwenda uririkane aici acio mana tuthumbura ndina ruo runene muno mekwenda makue riu hoya makue na atane kama maundu macio itari ndirahoya nginayo baja ngigwa roho mutheru anjira ndikamahoere makue. So in the prayers ngai akihe word of knowledge ngigwa mwathani we no honokanagia na no thuire gikuo kia mundu mwihia mwathani twahoya andu acio makinye handu merire gatagati-ini ka mahoya ndaiguire mutumia muiritu wake augambu aturitie maru ngamba gutiga kuhoya tondu eciria ni kufaint muiritu wake augire niwe ukoretwo agituma aici aciari makimaka makimuria mama ugatuma tuthame guku tuthi twaikare Arusha dadi ndamwitagia mbeca mukanjira mutire riu ri twathikanagira nao magoka maiyari makahe kiria ndirenda makua kiu kingi. What? I had to pray, they forgave her na ngemera atiriri riu na mwina munyaka tondu ri gutire hindi mukaiyo amwithagia ni so we if uko wahoete akue magionire mwana wa waikia thari exactly. So that was wisdom. Na mwiritu ucio agicoka kibeti-ini akiruta sadaka ingi on top of that akiongerera and she became so blessed. So we must have knowledge tugitungata kwa ngai ti kwanyu
tondu kwanyu ni kuo mundu aingataga taru na kanitha ngigathi wone andu makeingatana ri ona muhunjia akaingata mundu mucirika ate ni arehirie ri kuhitia kunene mundu aingatanaga gwake ti kwega kanitha ti gwaku ni kwa Ngai very true kwina mwene ona ugika kanitha ucio no wagirwo kumenya miaka eroka ndugakorwo ku niguo wanyita na koguo no nginya kugia balance. Number 1 ithuĩ twetirwo nĩ Ngai nĩ tũtiga gũikara ta mutha kĩrĩma-inĩ no mutha kĩrĩma-inĩ nĩ kuga atĩa mutha etirwo nĩ Ngai ona kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩtagwo Jethro no ũkona ndũkũririkanaga the first born mutha handũ ha kũnengere ũtungata ũyũ naguo first born anengerire Caleb na Joshua. He imparted strangers handũ ha kũ-impart kũrĩ mũrũwe niguo you'd have expected you know Gerson ariwe first born ri ni wongiathire atwarithia wira wa ithe you see that no riu ri nginya Gerson ri ndaikaraga hari ithiari aikaraga gwa cũcũ wao akakĩũre kwa guka wao Jethro ri ni muthoni wao wa mutha mundu wothe wina family na ciana ciaku cikaraga gwa thoni yaku haha ndũrĩ na mũtwe mwega ndakwĩra ũguo atĩ rĩu niĩ ciana ciakwa igaikaraga kũrĩa ngũranĩte kwa mami wao atĩ nĩ mũciĩ icio ciana no igakũgarũrũka ona ciaga kwĩrwo ikomene kĩrĩa ikũgaya kuo gũcera nĩ kwega no ti maikarage kuo atĩ nĩo mamateithagia atũthiaga gũcirora nginya kũu we it's wrong it's unacceptable ciana ciaku igaikara kwanyu mũciĩ nĩ kaha tondũ rĩ thakame ya kwanyu wanyita ndũkũrĩa he kĩndũ megũkũgaĩra ona maga nĩ magakua roho utari mwega wa guthukia muci waku. So that's why Moses, he was a great man, a great prophet. Ati ona mathiko make ndathikirwo ni andu athikirwo ni araika athikirwo ni Ngai. But he never impacted his own. Ndukona mutumia urarera akafundithia maid kuruga niguo tanyama tukuruga gwo no mwana wake ri ndaramufundithia niguo muiritu akuhikai mathi hane munire muthuri wake akamwira atiriri be prepare for me a cup of tea niguo muiritu akathie ndawa cai ruga gwatia akoya kahiu akaja gutinangia nyanya niguo agakaranga cai no unyuike ukinyuika ati ucio ndakwenda mbinga twacoke kwa amenye kuruga cai na ni mundu mwega wahika muthomu ena degree no nyina niwe wina mahitia nona rimwe ni wega tugekaga maundu tukamenyaga atiri ni kuri na rucio nona na nikiona riria ndi mucie ngihe ciana ciakwa time mahoithie tikuga niyo mena authority kungira niguo but I give them so that kwihinde ngakora kama nacha niguo I nurture them and you don't nurture people by keeping them quiet taruona we if you're a good pastor you should sit down ashura tureini ahunjia ri makahunjia we hau maka make mistake nona but when you keep on preaching to them when wo hunjagia niwe wikenaga wuira niwe wikaga atia maundu mothe no hoyagira ciana iko shida kubwa sana no ngigani that tocio tiga it's a teamwork. Very true. God is bringing us to teamwork. na kanithoria na bemwe ni wa family kari undu mwega atia andu me nyumba memengwatano that's a family. Joshua akihita akiuga nie na nyumba yakwa nditungatagira Ngai ona andu marega, so it must begin with your family. Ndugiko wi munabii na guku njana gwaku nduhota kuratha you abuse your wife tondu anabii aingiri ni akari nginya kwa mĩciĩ waheterio na mutumia yaku nitakulaani ugutura ururaga we ate ndurahe maguta gitio gwaku nyumba nduri munabii you are a husband. Yes. Wanyita na ndio wagirwo your wife should keep your toes niguo wanyita riu mucie gwakwa ndire bishop I'm a friend, you are a father you know to them na nikiona guikara na kinyatha gwakwa ti mehia niguo ndungithia ate wikare na thuti na tai na kara nginyaga ici cirutitwo cigarite thia ate wirage mutumia naomba unipe maji ĩyo nĩ drama ũngĩhikio nĩ mũndũ ta ũcio ũroka kũra mũthuri ũngĩrĩte nĩ pastor arĩ mũirĩtu arauhai atĩ he riboti eterire kuma igũrũ amũnyitĩte ũguo amũhĩmbĩrĩitie ithe witũ ahutĩtie nda he riboti areterera yume igũrũ ĩrĩkũ riboti
ucio tomo nona ni wokinya wana ucio ni guthaka mwiri tucio thutha mutheri acokire kuikio ni muriu tondu murevi ni worari ama nona tikuga hujia tutirema no ni wana koragwo ho mundu timufundithie to maundu mamwe na wana tene nguonetio muru wa ithe itu ni arijikirira mai na ngirathi mai we ni koza reke ngwire Bishop okay ni njui ni ngai ni aragia na ni njugaga ni kiria foundation iria ngurire ri ni ngurire foundation ngai akiaria no na thaici ni aragia no ru otha ciothe ati ngai aranjirire ngai ati ni hindiria na he mundu wi kwanza wi huthire yo muno ona ngithi umwire kaundu ngai ni aranyonetie wekira ndoronetio weka wonagio maundu ma no andu ni marehire ngai thi tondu wa riri Bishop niguo kwenda gukwira yani ukarehe ngai level ya thi ona muthamaki wa bururi no agikwaragirio uguo waikaranga you are talking ati waikaranga ruto ni aranjirire ruto ni ara hau kuonania ni kwagira ngai ona ni nyararite ngai yani umurehete level ya thi you know we say familiarity breed contempt familiarity breed contempt kumenyana na ri uciaraga kinyararano niguo riu ni umenyerete ngai muno na wendo ngai he's a consuming fire ukamumenyera muno ona gukagundo ukimuheka gatio kanini ati ngirathi yagwa ngai akunyonetie giko kio can you imagine oroni maundu ma bururi ukigia ngaragu na moyoro you do outrageous putting people into confusion. Actually, some of these people, they need to be arrested na mahoro ivoko magia wanyita that's why sometimes the government irauga kanitha iregirwetwo I don't get offended. I say some of these people men kana illiteracy kuweta illiteracy tondu ne kwenda I want to be careful tondu ngai to nginyo kwa wi muthomu agwite no basic education is very important niriri we call it conmanship kana tukumita atia ukora yes ni ukora tondu mundu cio gitumi kiria kiratumeke maundu macio mothe ri ni arenda kuhuna nda yake ndigua karugano ka akorino mathire mahurite ndarama makigurithia mundu fulani mamenya ne ruta mbeca bengi ni ucio ndu no ucio ukauga ati karugano ngiwe muno tondu mundu ucio ni okete akorino ri yake maingure mundu ucio ni twiririte ndio ucio wekirwo guo njoe ndikwenda gukiria gu ena gukiria ni mundu wina mbia no matingio na access ya kuingira riu mikore gathie ko haire mo yendete andu a ngai riu igukia kiarahura mikoreo neno irario rwa ngai makirikira thigimwe ni undu umwe in the same class ni mundu ndetie gukuinaini ati aroka akainaina tatharo gu ngai agetua kwaria ndaragia tathara muiritu mweri ayoka kambaga muiritu mwe gweterera ngai eterera ngai tondu kanyumba kari ikaraga ni kanyekire jabe mwe yari ndegu ikimenya tondu ndete kwaririo ni ngai ngumukora ndimwire ni ngai na ni ageretie kumwariria karega igwathire akiikarithia kanitha ayoka iguru muiritu no kuhoya arikia kuhoya jabe kianjiriria asema Bwana muthenya wa kiumia saidia ni ugakora muthuri ugakorwo na thuti ya green ni thuti ya green ni very uncommon muthuri ucio akuria ndukana murege ni muthuri waku ni nie Jehova ngai wa majeshi muje tudonire toro oragia kungikite guthie akorire njamba kihingo-ini iregagwo ina thuti ya green okamugeithia kiregera guoko kimurio kwenda tamaro ithe itu ngai ni aretie ndwe muthuri wakwa aikirio ni muriu uguo ngai ona ngai ndahuthagira language iyo he has a very high level ni arigitio you know na ni ario tugi agiuka kuriwe and koguri there are times extreme cases ngai anahuthira nyamu taru ni nguririkana mutumia we murata wako ng'ombe ciake cianirie muno utuku niguo na akihurira thimu akinjira Bishop ndaiguirio kihunjia rauga ng'ombe ni cionaga maroho ni ng'ombe ciakwa ni ironire muthia gikua ikona maroho macio ona ona guku ndungitonyo wone nyau ino tugire ndingihotho kanitha-ini ri kwi nyau nyingi ni ciona ikihuthagirwo ni majini
Yeah, that's very Arogiri true. mahothagira Nyau. nyau nä gå korwo å menye we ndåroka namba njega watonya nyå mba harä a gå ikarä te gathiä rungu wa gä Igokira igathie. ona mwana nyongi na ndirä å ndå yå ä tatawe kana cåcå wao no atonye Uguke muno waigua mwana arira. matuko mona ti å rugarä na ti kå nyota na ti Naumaga gakira. nä spirit mũraika Kwanza spirit ya mwana igå må no iguru muno. you see that ta rä u nawe å ngä kinyanga nyeki na ndå ä hakorwo he nyoka thamiri yaku nä gå kwä ra å igue ngunyä rä rä Nima. you are wired there is instinct in you nä å gå kora nginya ritho rä aku kä oyoyo gä gä å ka titi kå rwara å rarwara he communication body language God is using nona sometimes yona kå hä ngwo rä mwe andå maugaga atä rä rä må ndå ahängwo nä kå gwetwo kå gwetagwo you see that God is communicating to you Niguo. nona ona kwä tå kä ra handå ti atä nä kå mä cota na mä coko na nguo nä yatarå rwo that should warn you Very true. he gå conorithio this is not a dream Okay. the reality koguo kwä body language ngai acommunicataga Niguo. ndirikanaga cåcå njogo ngä akå geire harä a njogo Muko ni gukuka mugeni. nä gå ka må geni tarä ageni magoka those are myths who are myths people twetekanagia na maå ndå ta macio and sometimes tikuga maå ndå macio nä evil it doesn't say that it's evil because ngai thengia na roho må theru to nä atå hete roho må theru wa gå tå teithia nä ahåthagä ra even the body language Niguo. nona nä ekå hå thä ra ona nä å kå igua mwana å yå wa ganda scientifically will prove nä gå komera å komeire nä veins itararuta wä ra but sometimes God is speaking to you through the language Very true. tarä u na må ndå gwä two Jakubu kå gå rå gwake kå nyitwo gå kagathå rwo rä ndikä å ramå rutä ra wä ra Ni ngai. nä getha kå gå rå gå kå ahå thagä ra rä amenye nä atä ngai arenda kwaria nake Niguo. one time I had an accident ti maå ndå mothe atä nä ndai må no Niguo. kå gå rå gå gå kä hutio må no Okay. I was bedridden for 3 months. And that time God ministered to me. Na ndaiguaga message ndathiĩ ngaigua go back to the mysteries, go back. Ngaririkana rũgano rwa Hagari me werũ-inĩ makĩhoya. And you see ndinagĩa accident Niguo. tondũ nyuma o maraya twarĩ na mũtumia na ndathiaga kũhunjia. Ndirathiĩ wĩra wa Ngai. Niguo. Ngari ĩkĩgaragara. It doesn't mean that in the shaitani there are things that God will allow you to go nigetha akuonie ũhonokio wake. Niguo. You understand this? Somebody texted me a very interesting message na mware wa ithe witũ ũcio tũrahoya Ngai amũtũrie amũhe wũira America Niguo. nĩ mũrwaru cancer na arahũthĩra ndawa tondũ mahĩndĩ make nĩ maratura. Now she texted me a very disturbing message ajũria atĩrĩrĩ, does it mean Reverend Kiuna aumire Kenya agĩũka America gũthondekwo nĩ kuonania Kenya gũtirĩ anabii? What a message. When I, I'm able to listen to that lady. Tonya ni ahĩtũkĩire rejection inene mũno. And I pray that God will keep her alive. Amen. Tondũ ndawa iria araheo ndawa cia kũmũiga nĩgetha akue kiũtaratibu. She's not going to die. She's gonna live. On a message ona yamũkinyĩra, we are praying for you that Ngai akũhonie ũtũũre wĩ wũira in Jesus mighty name. Amen. Rĩu rĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai nĩ ũhoro mũnene mũno. It doesn't mean because a general in the kingdom of God nĩ akua atĩ we wagĩrĩirwo gũkua. Niguo. Bonke was a mighty man of God. He died. Nĩ kuonania twagĩrĩirwo tũkue. Amen. We are to live. Tondũ kaburi ndĩngĩgoca Ngai. No mũthenya wa mũndũ wakinya nĩ athonge. Niguo. No ndũkiuga atĩ hi akorongania nĩ arakuire nĩguo aretĩkĩtie Ngai rĩ. Niĩ rathiĩ. You have a standard. And your standard is different from that person. Twaria kana tũtinaria? Twaria wega mũno. Koguo rĩ iheo ici ingĩ nacio ici ithatũ twatigia rĩ gĩkĩ kĩa ũinjilisti ciagĩrĩirwo kũrutithania wĩra gũteithia mwĩrĩ gũkũra na ndũkamene mũndũ atĩ to nĩ mũinjilisti atĩ ti mũhunjia. Then there is the mũhunjia, the pastor ũrĩa ũhikĩire kanitha. Then there is the teacher gaka gekeraga balance niko urutaga gũkũ gũtũ. So these are the ministries to bring the church in order. Ekio mũthĩ twĩna makanitha maingĩ mũno tondũ kanitha, the real church ĩrĩa ĩtagwo ecclesia foundation ti ya athuri. Angĩ nginya nĩ athuri arĩu matetigĩrĩte Ngai. Kanitha ti mũbango wa mũndũ. It is a living organism. Kanitha ti boxing ring.
kuri andu matukuranagira bara. It has a foundation, a prophetic foundation. Yeah, an apostle, a prophet, an evangelist, a pastor, and a teacher. Na rimwe no kwage iheo ici kuri andu tofauti. Ngai a desire kuhe mundu umwe. You operate in we munabii, we mutomo, we mu evangelist. You say that. Many times I found myself alone. Okay, Quran wajia kanitha. Gutiri mundu wa kuinithia ndokoina. You find yourself no raina. Ukona gutiri mundu atoga no gutongoria. That is when the church is young. But Ngai athiaga akikuipaga andu. And I would say to me, Ngai ni ajihokeire wira wa kwanjiriria. Kanitha iria hujagia cina andu aingi mega churches ri ni kanitha ciakitwo ni andu angi. But I've never raised a mega church. God has always allowed me to be in the basic. And I was trusting God. I would even open a Bible school. Okay. Teach people how to do church planting. Na kogure ndukarore mundu ati tondu mundu uyu ni ahujagia no ndena kanitha cio mega. We are called differently. Twititwo na ritada tofauti. Nona kuri mundu na ni pastor ukigeria guthi kuhunjia thoko aremwo. Na rimwe ri grace yo ne thiaga ekaga. Ndanathie handu na ni ndireciria neho ndathi kuhunjia roho mutheru akanjira no. You don't. Wakora tiho guthi. Tiho retwo. We must know that this gifting are to help the body of Christ. Very true. He muhunjia wiriga kungora hindi mwe ngihunjia thoko. Na muhunjia ucio ageturia maru. I will ask myself, what is this? Akenjira, I had despised you. Aturirie maru na bahasha. Bless na bahasha ya 10,000. Akenjira, he hindi itataukitwo. But you have a powerful ministry. And that's why I want to bless you. Akenjira, eno ni sadaka aretirie kanitha. Papa seri ajarie. Adere. To show that nedu tetawira mwega. You know, he told me, mushiriko mwe wake, aiguire uhoro ngiruta na kanitha-ini. Ngiuga atiriri. Angikorwo ndutite muhunjia ucio kuhunjagiria ndangikurathima. Honor that man. Na mutumia ucio akiruta wira uira akiuga we kuma riro kire kanitha ucio ni andu aturite ingataga kanitha. No ni ahera. Na ni agucokia andu aingi kanitha. You know when you see it's like when apostles met makira Jesus wakora andu angi kuma rahuthira ritwa riaku. Jesus wamerire acio mutika acio te uthamaki umwe. Nona? Ngai aroturathima na twike wega. Amen. Na ngwiciria ndumiriri o basically yuma ya andu a kanitha. Nigetha twi conduct na njira ĩ bata. Very true. Na ithuothe Simon twina roho wake unabii. Koguo no urathe. Wagirwo kwamba kwirathira. Amen. Amen. Thank you so much, Bishop. Ni urutani mwega ucio. So it is up to you we urathikiriria umenye ni ori thikagiriria na ni morathi mari kuria na mari otari wega. Ngai amurathime muno. Bishop ni akuheana namba yake ya thimu nigetha mundu ungikienda gu communicate nake mundu ungienda kwaria nake ni ukumuhurira. Bishop yana namba ya thimu. Amen. Taru hiti engi ukakora thari. Ura expect yengiratha ate. Hiti umegetha kanere ndakuratha. Ngiuga atiriri. Tugondu tuothe turia twi guku Ngai araiga muikare haria munjeterere haria ni ndiroka kumurathira ne twire riu ndo menya kwanza ratwira tuikare handu kiugo enge turathira atirira ukangindwarite ati politician arahoya kura arahoya mburi kura na ni hiti turathira nie mwanja ngura ndikamuri aringi ndiriaga nyeki how Gajarogoso. Amen. Dake na Simon. Namba ciakwa ni 0723 24 11 20. Gai amurathime na amuhe discernment spirit. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you so much. We love you so much. Asanteni sana. Amen and amen. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na ni wagirire ihinda-ini riri turi
na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.